nĩ ceceni ya Inooro TV. No cineroge rega muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani thimo 13 kamariga 12 ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro no kĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo gakinyita agenia kwa muthenya ũmũthĩ ndina mũthuriti Joshua Mwangi. Joshua, karibu sana. Thank you my brother. Ndio Delito nyite yoho mũno na ngegeithie mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩkĩambĩrĩria kĩa wiki. Na twakihopu wiki ĩno nĩ gwĩkwo wiki njega. Wiki ĩiyũrĩte irathimo cia Ngai. Okay. Nyina ni ndauma metumi. Na weekend autogũithagumĩra kũrĩ rauga. Nyina ni mũthenya wa ira ndathite kanitha. Na mũthenya wa ira ndathomire kũrĩa Gatanga. Gatanga kũrĩa gũndũ gwĩtwo Gatura. Kanitha wa Full Gospel. Na tũrahunjirie kiugo kĩega mũno. Gĩkũhanana na ithagumia rĩaku. Nĩ mũtungatĩri Reverend Daniel Ndung'u. Muthuri ukuhunjia no guthomithia kiugo mundu akunyita na ndiragitumwo na ngeithi ya mbere ndiratumirwo ni mwecimu Gacui ni deputy speaker wa county assembly ya Murang'a aje ndoka ngikugeithia na muhecimu wa Macigo ni wa kule township kule Murang'a na turai na otondo turagithitwo tunyithirire kanitha irari na kaundu ga gucokaniriria kigina na muhecimu wa Macigo arangenia muno akĩole kaundu aranjirira no ugitikirie hingure nako. Tauni ya Murang'a nĩ ĩkũrĩte mũno. Na ĩkũrĩte mũno kũgerera nĩ ũndũ wa university na college iria ciũkĩte kũu. Na andũ maingĩha ũgima wa mwĩrĩ ũgakorwo thibitarĩ iria ciĩkuo nĩ ikũremwo nĩ kũhandwo population ĩyo yoka. Na nĩkĩo harĩa Mũkũyũ ũcio nĩ Mũkũyũ nĩ tauni ĩrĩa ũkinyaga ũtanacoka kũringa ũkinye Murang'a tauni. Kĩrũga nĩ ndĩmuonaga kũu agĩcera no konda ageithania. Horo ĩkoretwo hau ya municipal hall ni ya me convert etuike thibitari nigetha mbe inyite ihote gucofu icio iyo ya andu uingi wa andu na ni guteithia muno tondu ugima wa mere ni ukokuhiririe muno andu acio rugu andu a mjini Mukuyu guthikinya kuu kiangage kuria Njogu-ini na makiria muno andu athoko hau kwi project ya Bũrũri-inĩ ya kumathondekera ni anjirie na kurikia icio nicio cima ngeithi ciakwa gikore Delito twihana nigetha tukirore bũrũri uri uhana na bũrũri o tukiaragia ma bũrũri ukiririkana muthuri murata waku ona ko ne murata wa ng'enda-inĩ etagwo Donald Trump muthenya wa rũciũ nĩrĩo gĩthurano kĩa Amerika nĩrĩo ndĩra support ngwĩciria nĩtatukoragwo mwena ũmwe hau nĩrĩo support mũtumia niĩ Donald Trump kuma 2016 akoretwo kone ithuranaga Amerika ucio no ingĩthuraga na nĩ aingata andũ airũ na mũmũ na nĩwe ndĩra support by the way mũndũ supportaga mũndũ tondũ wa mauigui ni wa mbere nĩ mwĩkĩrĩre wake nĩ twĩkĩraga ta idine hamwe na kĩrĩa kĩrũgamo kĩmwe gwĩhoka ngoro mũtiharairie nĩ masupport ni ndasupportaga Donald J Trump na nĩ billionaire na no president ũrĩa wana kwari mũtongu mũno thĩinĩ wa America rĩu rĩ macio mangĩrĩtio horo rĩu koguo team Donald nĩwe twĩnake na thitarĩ tũkũtigĩra tũtinaiywo kura twĩna kura twairwo hĩndĩ wengi George Gicini, karibu sana. Ũrĩa ODM kana ũraumire thiĩku ndĩ member na ndĩna certificate utakĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo ODM nĩ mũrũciwa rĩu ya gĩtonyire thirikari ũngĩigua kĩndũ mũragweta nĩ mũrũciwa kũrĩa gwitũ rĩ athuri nĩ meka kĩndũ gĩtagwo breeding nĩ breeding nĩ gwetha the pedigree rĩu no akoraga maita maingĩ korodero rĩ nĩ haicire ndoba rĩu nĩ aciaraga kĩndũ kĩhau gatagatĩ-inĩ gĩtagwo mũrũciwa gĩtiramenyeka wega rĩu kwatuĩka inyuĩ mũtuĩkĩte mũrũciwa ĩno karibu sana Gicini wa ODM ithuĩ tũtirĩ na ũru na tũkenaga mũno mũgũtirĩ waikaranga ngũrakorwo ũkiuga Raila Amolo Odinga nĩ mũgate gĩtingĩrara nĩ ũrĩa kĩgwetagwo maita maingĩ ndaigeithie eroreri Ainoro na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Limuru nĩ andũ twĩkĩa mahu kĩa ũteti gĩtagwo
Ũteti wa Limuru nĩ kĩega nĩ gĩtũheaga updates na tukaigua wega no ngĩrĩ mũmaku mũno na ngakena mũno atĩ Friday he mũndũ wetanĩte iruga mũriũ aruĩte ageta Nyakinyua Kang'ei ageta andũ a kanitha ageta andũ othe maikara thĩ rĩ ng'ombe ĩrĩa akamaga rĩ ĩrĩa ĩruta iria Ngereni twendire akũiga ĩrĩa tũthĩnjĩre ĩrĩa Friday nĩ ndonire iruga inene ngwĩciria akĩruga thuku nĩ aramenya ũrĩa ndĩrenda tondũ he ng'ombe ĩtagwo Mahuti Kenya gũtakĩrĩ ng'ombe ndonire taũni ndũkamake no kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie tondũ nĩ ndokire na hau kũrora ũrĩa kũrathi ngĩkora Kencom yarĩ kawaida no erĩ ngũrie andũ arĩa marĩ a mbere kĩrĩa ODM makinyĩte mbere niona ti horo wa ODM nĩ kuga ndĩroiga ona gũtirĩ andũ aingĩ ona mwakinyĩte kinya mbere andũ arĩa gũtirĩ mũndũ weyandĩkĩte ODM ha nguga atĩrĩ gũtirĩ makĩrĩ senators na MPs matirĩ no ona ndirari horo wao mokĩte gũsupport ng'ombe we gĩthĩnjwo ĩni ĩtakĩrĩ yao thĩna wĩya rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ hau ũngĩathire ũngĩakorire andũ Kencom matatu nĩ kawaida uthi hau hakanju maundu mathiaga na mbe ona mundu utoĩ Kenya nĩ agĩokire ũria atĩ kaĩ gũkũ gwĩ concert tukĩhĩtithia deputy president Kinyũngi athire Thĩka there was no activity nega twira atĩrĩrĩ tu nĩo mĩario itũ ũmũthĩ he kũndũ tũrarora Wanjikũ nĩ amenyete atĩ ndegũcoka gũthurana nĩ mbeca iria aheagwo uhoro wa kuga ati wina ngurubu uigite hau kana muhiriga wanyu ri ni uroko ugithiraga okay thank you na tuikara tugicokagira ndeto icio asante sana ningitena kiroga karibu sana MC kuria Chiga asante sana thank you muno mundu gwitwo Ndiritu Ihura na ni thank you ni gukijita na thamaki aya aria ni aratakwa na mheshimiwa Gĩcinĩ ageithio nĩ Maina wa Limuru wa kũrĩa kwa nĩ mũrata wakwa auga mũrana gũgũkĩa maina ĩno na kũhũra thirikari rĩu koguo nĩ wakĩmũkĩra itheke Waihũra ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ nĩ ũkĩndĩ mũndũ wa ground mũno kwandũ marauga nĩ laikara mũno Cinga no nginya ũgaikara nĩ ũraga gũthama Cinga nĩ kwa gĩthurĩirwo rĩu njĩtĩkĩrie nyambe nginyie harĩ mũthuri ũnderete mũno wĩtagwo Mũthee John Kĩrũki wa harĩa Kĩhũri na nĩ ithe wa Father Samuel Kĩrũki ndĩmere pole mũno mũthuri ũcio nĩ ahurũkĩte kũrĩa gwa kansũra wa Cinga wa mbere wa arĩa akĩambĩrĩria biũ wĩtagwo kansũra wa Tai kairĩtu gake kahurũkĩte gakĩmera pole mũndũ wĩtagwo wa Njoki harĩa Kagica kamwana gake gagwĩtwo Peter Kĩnyuĩra karathire party tinamenye kũrĩa kũrathire kamwana kau karakua na he mũthuri ũgwĩtwo Samuel Mũrĩithi Ngũnjiri nĩ father in law ya Bishop Samuel Karatu wa kanitha wa Idi kũrĩa Gacami kũrĩa gwitũ Thaya na mũico mũthuri tũkoragwo nake neki-inĩ ya kĩama kĩa UDA mũthuri wĩtagwo Franklin Buba D wa kũrĩa Tharaka Nithi na Kenya tũtigĩte family icio ciothe na iria ingĩ ciothe iracaka endwa wao ngĩmere pole Waihũra weekend ĩyo muthenya wa Juma tũrakĩheagwo ngerenwa na ngacokia ngatho tondũ ndĩra-recognize road thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya namba 3 harĩ ma MCA mothe 2,500 na nĩ ũĩ ũngĩ-recognize ũndũ kũrĩ ndũngĩrwo nĩ wa-recognize no wĩra waku ground ndũroneka no menye ũcio no wĩra ũrĩa ũroneka ngĩrutĩra andũ a Cinga kũrĩa rĩu koguo andũ akĩte ati county itu ya Nyeri mheshimiwa majority gwitwo mheshimiwa Kanyugo na chief wĩtagwo Sabahau na deputy wĩtagwo Kariuki na speaker wĩtagwo Gĩcũhĩ maugire mũndũ wena national truck makĩnduma magĩtongoria ajumbe acio angĩ a Nyeri makĩnduma gwa county assemblies forum kũrĩa county ciothe cia Kenya icemanagia kĩama nakĩo president akiuga mwana kĩoyo nĩ kĩire kĩama gĩkĩ campaign mũno gĩgĩtũmwo nek kũrũgamĩrĩra MCA o the chairperson wa UDA MCA caucus rĩu kũgũtĩra fact itu kũnjokĩte na mbemwe na nyongerera koguo thengio mũno na ngera andũ acio kanĩga MCA 2,000 nake na 500 mekĩndũ ngoka namba 3 na ngwĩciria bona Nderitu andũ acio marĩtaga performance ya MCAs
nĩ magĩrĩirwo na atongoria Kenya bũrũri magĩrĩirwo ona magakĩũragia Wanjikũ ũrĩa wagĩthuranire gĩcigo kĩu tondũ ta rĩu ũngĩrora mawĩra marĩa me katiba-inĩ ma MP kana ma MCA no nyende kũigua MC ũrĩa ũrarĩ namba ĩmwe nĩ mawatho maigana atwarĩte thĩinĩ wa county assembly ya kwao makahĩtũkio mawatho ma gũteithĩrĩria Wanjikũ no nyende kũigua Wanjikũ wa kũu nĩakenetio nĩ mawatho macio ũguo Shomba we nĩ ũmũĩ Shomba no ũrarĩ namba 2 nĩ wa kũrĩa kabiti no wa kwanyu point ĩrĩa imaho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũngeria aikeria kabiti mangĩũrio rĩ ndĩ ndakĩrwo kũrenda kũhũra Shomba ona nĩguo ndona kũrĩa mwerekeire ona ndikuĩ nĩ ũrarĩ namba 2 ngakorwo ngĩenda rĩrĩ kũmeta kwĩna hĩndĩ assembly ya Laikipia yarĩ namba 1 nĩ mawatho marĩa marirũ rĩu Nyĩrĩ yarĩ namba 1 na Nyĩrĩ ciarĩ namba 2 ucio tũrĩkinya hau ndona harĩa mwerekeire rĩ kĩrĩa ngwenda kũra kĩrũgania atĩ ona ndikuĩ nĩ ũrarĩ namba 2 ona ndikuĩ nĩ ũrarĩ namba 1 thank you congratulations nĩ gũkorwo namba 3 no going forward nĩgetha Kenya Wanjikũ agakorwo nĩ aramenya kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩkuo kĩa ma MCA 2000 na arĩa othe me bũrũri wa Kenya mũndũ no participate andũ tondũ mũikia wa kura nĩwe mũmaki kĩgeranio ũrĩa mũnene agĩtũmakĩire agĩtũthura thank you rĩu tũkĩambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ rĩ tũkwamba gũka kaũndũ ndĩrona gũkũ kwĩna inegene mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndonire president ena gũkũ mwena wa kũrarĩ Kangemi nĩ kanitha wa etagwo Israeli etagwo andũ acio mekĩraga tũkobia tũ kĩu na ti Israeli nĩ kĩrĩkarĩtwo kĩngĩ tũkũria arĩa me thirikari ũhutanagia na Baruya etuko ũhutanagia akorinwo Baruya one ũguo no rĩrĩ ngũraga tuwe ndagĩka cigana ũna tondũ andũ nĩ manegenete mũno horo wĩgiĩ nyamũ ĩno social health insurance fund andũ marameta cibũ makameta ũrĩa marameta no for a university nĩ nyendaga ndeka ũtuĩria ũrĩa ndeka ngakĩra andũ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ yambĩrĩirie na andũ nĩ magĩthamĩire kuo Lord nĩ wega kĩrũga hihi haha ũikare ũkĩũragia kana hihi thibitarĩ cia gwaku ciĩkuo tere o Thaya kana kwanyu Mũrang'a kana kwanyu Limuru Lord health facilities iria rĩu thaa ici iraheana ũtungata kũhetũkĩra social health insurance fund nĩ ici nĩ thibitarĩ 7,318 thirikari eiki government hospitals nĩ thibitarĩ 4,564 private hospitals nĩ 2,490 faith based titayoigwana cia kanitha nĩ mathibitarĩ 546 community 17 hospitals NGO hospitals nĩ 2 by counties uno wega muthikiriria haha na ndina bata muno na kuria gikuyo gikiri gitiko tonio tukiarageria guku kama Mount Kenya 1 Nairobi thibitari iria ni 508 guku Nairobi Naikuru ni 300 Kiambu ni 250 Kajiado ni 207 Murang'a ni 182 kwanyu Gwitu Nyeri kiruka ni wega urie kahiga ka niguo ni 152 Buno 146 Kirinyaga ni 137 Laikipia ni 110 Nyandarua ni 102 Tharaka Nithi ni 46 Meru Gadina heo haya authorization area ya heanirwo for October itondo gigitumike guthoma maundu maya niguo andu maranegena hindathia ngadira heo services ni wega umenye niguo hihi wakorwo ta governor waku kana CC arĩa marĩ kũrĩa matũũra-inĩ mamuteithĩrĩrie authorizations given kuri services thĩinĩ wa October mweri ũcio ũrahetũkire gwĩcia nĩ wathia gũkaheo ũtungata kana iria irĩkĩtie kũheo authorization private hospitals nĩ thibitarĩ no ciothe nĩ thibitarĩ 167 167,865 icio nĩ irĩkĩtie kũheo authorization private hospitals nĩ 76,700 government hospitals nĩ 68 faith based hospitals nĩ 23 na igana community hospitals nĩ 48 NGO hospitals nĩ 17 claim nĩ kwe claim nĩ kuga atĩa Joshua arĩa mathondeketwo magagĩkirĩo no gakirĩmu private mahetwo bilioni 1 na makaena bilioni 1 government 986.6 million faith based net 300 million.3 NGO 45,600 community 30,500 total net 2.2
1.219 billion. Outpatient twaikuruka niguo hihi ukiurie kucio tanauma ni gukuga hethire kandi yakwa ni oyo kandi noyo kana ndero atia nikio gatuma njugio thome maundu ma outpatient hospital. Outpatient ni ki kwa outpatient na inpatient iria cia guthondekwo na mundu ainuka. Outpatient hospitals claims iria ireketie kuheano 379.7 million by 562 hospitals na patients aria mareketie kana arwaru mathiete ni 25,000 acio ni aria maceri. Inpatient mbeca iria ikoretwo ihuthirikiete kana claim 1.8 billion, thibitari kindu 2,000 na admissions iria andu makoretwo makomete kuo ni arwaru 74 admissions. Itukirigia maundu ma kuhitithio na makiri ino ni conversation ndigucia ne kitu handu hangi no gucia ino ni conversation tubatie gukorwo tukiuga atiriri tauta kwanyu Murang'ari ni ndonaga governor kiuga ati kang'ata kianga ni kugia goro no iguo tukiuga ati riu nitakuonania mutaratara no ambiriria kuruta wira kwanyu na uta wira kana mane maundu mako makienda guthomera Joshua. Thank you. Gwiciria mutaratara uyu mweru kana kuma NHIF ugitha na ni kaundu thikinya thirikari ikiagirirwo going forward magathi uguka undu toyo magathi hamwe na Wanjiku tondu information Wanjiku ndamiri na kiu nikio kinene kirate makinya uigwe inegene riri ingi nima of late kana wiki teno thirite ni tuonete kinya mohoro-ini mundu akiuga ni ndathi thibitari nima ni ndathondekwo no wiki cia mbere igire cia kwambiriria cia na mathina maingi muno na ngugeciria ataremu mitambo marauga ni transition egiuka yakire na icio no ujite kinya mbejo thutha na hanini njuge uria kurari mbere na nika ndana gweta haha mbeca iria iroraga thiini wa ruhonge ru rwa NHIF go hope twacenjia ritwa na twina mikakati ya kugitira itikore njira imwe mbeca iroraga na ni andu a macinani ni moyo we thibitari nyingi muno iria yumiritie kuria macinani iratekaga advantage ya arutwo a secondary kandi yo ndirari kana mamitaga ucio ni gutwira iria yakabaga arutwo aria me secondary riu thibitari yokaga kahingurwo okone haria Singa for example no tigwe Singa for ni do example thibitari go kahugetwo Joshua clinic tugacoka tukaria na kiruga thugutoru no mwalimu waku riu o wiki oko thukuru ina arutwo 500 ndithia kuo kumathima homa na temperature o murutwo ndamuthima 500 ugakoraga thibitari kinya ndiri gitanda ndiri ona no karani we hau na mundu mwa kabuti ona tutika ni ndagitari ati ni rakire mukwene NHIF milioni 30 milioni 40 besa ikorera ku tukuhopu uyu mutambo mweru kinya kire mzizo iratweka na irihitwo itigoko ikirihwo kuri ruhonge kuri andu aria kana gwe utungato ta kuheanitwo but going forward ni ndingikorwo na thina ona ko nejirwo taru ari andika maratinio I think 2.7% ona ko muru nierwo araruta 5,000 o mweri uria wina hoti no gukorwo na akiati mukenya wothe ni agutwika covered ati athi thibitari ni agukora kwina ndagitari ni agukora kwina dawa na ni aguthondekwo ahone gutire mundu ngirakana bona Delito nayo ngeigua ngiri cia kuithano ni cia tinio no wathi kuria macinani ukore gutire harabi gucoka gwitwo ya egihoro wa githomo igikurore njira njega muno ugwatire ukaga hone ati mundu Wanjikuria wathi haria thibitari itu haria mugeka agathia kaga dawa gwiciria karu twagirwo tukoo tukiuga ati twagucenjia ritwa tu even the attitude thiini wa uheani wa ugima wa mwiri ukorwo ugicenjia kiroga ne ukutikania nani ati ritwa riri sha kuri mara ni sha manisif ni ratukania Wanjiku gwiciria thirikari no twagirwo tuikare thi na yukena kaundu kahuthu taru ngithi kuria Murang'a ni wagweta ritwa ria kandi ya kang'ata kia guku kia bune jigwete nake governor matangi nake na kandi ararehe ndikora mita kone Wanjiku ni etherwo karitwa kahuthu ati ni akunyita na ihenya tutige kurituhio horo kwi Wanjiku no horo wa mitambo andu ingi ni marathi thibitari ugakorwo ringi mutambo umathi akainuka mundu ucio wainuka tondu nahe utungata tondu mutambo umathiri mahitia ni mau nie nyima wa NHIF na ni register mutambo mweru kwa mutambo mweru kwa kurutari thina ni wao icio ni challenges ikoragwo na mbeca icio wagweta ni wega tondu wagweta horo wa Wanjiku amenye information going forward oko ni thibitari wa haria mugeka communication ikiumira ikeragwo mugeka turamaheire 200,000 nicio claim
Muranga thibitari turaheirwo milioni 5 kuri Othaya turaheirwo ici Lemuru turaheirwo ici tutige gweka blanket communication ati ni kwina claims cia bilioni 10 na nä tå cineanä tugakorwo specific nigetha Wanjiku ambire ku identify Wanjiku haria Endarasa angĩigua thibitarĩ ya Endarasa nä ĩraheirwo milioni 5 claims cia mweri ũcio nĩ akwambĩrĩria rĩu nĩona nĩ akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũcio no rĩu kugaga bilioni 10 nĩ iheanĩtwo ndaramenya ciĩko so communication nĩ very key. Okay, na uhoro ugathĩnja kana ugatarĩrio ũndũ ũbreakĩtwo down ũndũ Wanjiku akũnyita ũndũ akwĩtania na ũhoro ũcio muikari wa Gĩthii thibitarĩ ya Gĩthii ikerwo ino iraheirwo milioni 200 kuringana na motungata marĩa iraheanĩte nigetha nake muikari wa Gĩthii akambĩrĩria rĩu ku own the process no kũheanaga bilioni 100 nĩtũcoketie ownership nĩ eraga na Wanjiku aga ownership akabinga tonderigĩrĩria na gĩcini rĩu ta kwanyu wĩna thibitarĩ tere kũrĩa Othaya kana kũrĩa kwa Mũbĩa kana PGH tondũ ona tukĩaragia maũndũ maya mothe tũrĩkĩraga tukarora policy tondũ nĩ athama tũronie president mũthenya wa ira ndeto icio ikiario kũrĩa ararĩ na hena mũtumia ũrarĩ hau kana etagwo Gongo kana etagwo atĩa meohete uguo mareohete itambaya ndũkĩmenya ndũngĩmakũrana wega tondũ uga ũhoro wĩgiĩ services ta cia atumia kũheo ciana gwan kũrĩa rĩ nĩ rauta wĩra ito kwina andũ marauga ũhoro wĩgiĩ dialysis kana ningĩ kwina mũndũ rathiaga gũcinwo nĩ ũndũ wa kanja thengiũ mũno ndĩritũ kanitha ũcio mararĩtagwo African Divine Church na njuge ũhoro wa NHIF tondũ kũigua andũ amwe nĩmakiuga hihi kamfa tũngĩracokire onayo ikiambĩrĩria korwo no mũririkane na Bwana Gĩcini nĩ harĩ na inegene mũno na no tũrĩa ũiguaga tũkiuga teething problems ati mwana kimera magegori ni aregia mathina kaharwo na atia NHIF mundu wothe ni oi ni ratuikite very abused taru heke sto heagu ati mundu arihitwo kurengwo kuguru kumwe maite 10 na matano so the intention is very good todo taru Bwana Gĩcini ni muwi ithuo the kuma president uthinginya mundu uri otari handu wira twari hagabeca uniformly system ino yasheka ugatiriri mundu kuringana wira wake okole president musharora heo ni percentage rwirire ngagwo nigetha mama boga okoro ya thuku magana 5 ni percentage kwe mundu ungi ona ndemenyaga ona ringi ona ndari na meciria mega ona ringi ni gugithia mundu agithuka mutwe umuna guku street ini watho uyu wacora uga mundu ucio athie thibitari agathondekwo no ningi nigetha tuhote kumia understand na njira njegega hihi ngitutherera Bwana wa ihura ri na tutirarega kwina challenges icio no uguo Bwana Gĩcini auga irathio improve ite Joshua sha ina mithemba itatu ya igitagwo social health insurance fund ina honge ithatu ina ruhonge rwa primary health care fund ina ruhonge rwa social health insurance fund na ina emergency and chronic illnesses fund ina ya mbere ya primary health fund ri ina free for all outpatient ati mundu wothe ri kuringana na shari na harĩa rĩgacĩra ri mundu athie thibitari uguo agirire athi athondekwo ainuke na ma dispensaries ni na kuguothe na ikarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari harĩ ũguo kugaga ati ni mane twaruta kuringana na percentage ya kĩrĩa thũkũmaga no nake mũkenya wothe ni qualify ino ya social health insurance fund ri ina comprehensive medical care na neo iri tungataga maundu ta dialysis maundu ta surgeries medications na irakafa again mukenya wothe na ginya consultation ya referral hospitals ri iri kafagirwo hau twineno gina ya emergency and chronic illnesses funds ona irugamirwo ni thirikari irakafa serious illnesses emergencies mirimu ta ile chronic ta cancer hypertension diabetes mirimu ya ngoro na mirimu teo so uguo uraigua ginya Bwana Gĩcini akiuga ri the intention is very noble Joshua sorry
the intention is very very noble na Ngai ateithĩtie harĩa kũrĩtuĩka shane agacĩra na njĩra njega rĩ ĩtondũ rĩu implementation niho rĩu struggle yo niho ĩrokĩra no nĩ atĩ ta rĩu rĩ ona ta rĩu nĩ tuge no ataha tũrĩrĩ tondũ no athomo tondũ no eka tũkoheria andũ aitũ ingĩra andũ aitũ matika embrace chama embrace kĩ tũkĩmeria mathi private mathi makĩrĩhe private insurances so juge ũndũ ũyũ ona kũu raigua atĩ tũthiaga honge cia kĩama cia neki cia kĩama na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ twarĩrĩirie very very deeply na president na thirikari ithuothe the intention nĩ atĩ mũkenya wothe bwana Waihũra na my brothers ya twĩna haha mũkenya wothe gũtikae gũkagĩa atĩ mũndũ ũgĩthiĩ thibitarĩ atuĩke ndarathondekwo which I think is a very good intention yes aterere gĩcinĩ twaritie ndeto ici kiumia kĩu kĩngĩ andũ marĩkia kũrengwo nĩ ũrarengirwo ndĩmũrenge na ngakena mũno ngĩrengwo tondũ warengirwo percentage ĩrĩkũ ya mũcara 2.75 yeni of course o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe 2.2 mũkenya wothe tondũ kwĩna angĩ matanarengwo nĩ ũrarengirwo no ndũnarengwo tondũ ndũrĩ sarare wengagwo maita maingĩ no ndauga no specific yo ndũnarengwo ndoka handu ndoka hatirenda handu ndarengwo ni ndauga ni ndarengirwo ona to ni andu othe we ni urarengirwo mundu utari mucara-ini ndanarengwo okay sasa ararĩ ha area ya riu reke nguhatithie kiuria giaku ukwendaga gucokia kira itegũkũrĩtie he andu aria mandĩkĩtwo ta gũkũ rĩ mena kiuria maroria na maybe no korwo nĩ wega agĩcini magĩthiĩ neki morie kiuria kĩu ta ithuĩ rĩ nĩ tũrengagwo nĩ ũndũ wa our own private insurance company gũkũ ĩtugu tukarengwo mwaka mũgima koguo na taruta maciongerera makĩria ma kana kamwe rĩ kau agakuithio ĩtugu akongerera kanyamu koguo arathiaga kũrĩa kwa NHIF agakĩandĩkithia na agakĩongerera kanyamu rĩu nĩguo akĩoya mũthuri akonĩ nake na ciana igĩrĩ ongerera kangĩrĩ ũkerwo ũtana waku wa kũgĩa ũgathiĩ ũkĩyandĩkithagia ũrokinya 10 ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩra nĩguo kandi yaku yothe ĩnyiteke andũ maroria atĩrĩrĩ mũndũ witũ ona ingĩkorwo itarĩ na kandi ya thirikari kandi ĩrĩa ndĩnayo gũkũ niĩ nĩ ndũgamĩrĩire no rĩu rĩ andũ nĩtamarona mararĩhio kandi igĩrĩ ndĩna ĩno ya gũkũ na no ndakomerio ĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa no matehotete ciro ũcio ũbatiĩ gũcirwo atĩa gĩciri niĩ ndigũcokia technically ũguo mwatinda mũkĩdiscuss na Joshua na mũthuri ũyũ Kibaki oya bũrũri akorie NHIF ithũkie akĩmĩthondeka ĩkĩagĩra tondũ nĩ mwarimũ woka eta bodi ya thukuru oiga primary no tũtikũmomora twakengi ũhoro ũcio wothe mwaria nĩ zero na nginya ndugĩte nĩ ndarengwo no zero kweli akĩrĩ ndĩraria rĩu rĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ marĩ kuo tene mararĩ kuo mĩaka 20 rĩu magĩrĩirwo gũkorwo na plani ngekona no haha nĩ kuga atĩrĩrĩ chairman wa SHA no mwaka akorwo Joshua niĩ nyamũ ĩyo ya SHA na chief no kũmĩra bici tondũ gũtirĩ mĩrimũ mĩerũ mũrokire na muoya thirikari andũ marwarĩte kuma tene o kuma thĩ yanjia rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire kĩrahĩngĩcire mũndũ andũ othe kĩrahĩngĩca kinya Wanjiku harĩa thĩ to Wanjiku nĩ arakoragwo na kandi na niĩ kĩrĩa ingĩenda Taliman na mũndũ utaramenya ũhoro wa health ĩtuĩke devolved 100% ĩthiĩ counties tũnĩkuo andũ marĩ oguo kwĩragwo tũ devolve barabara itigwo national ithiĩ icagi-inĩ yoguo kũhana SHA na SHIF citiragĩria gũcenjio
NHIF ino irariho ri ni ri chairman ni andu macenjagio ona thukuru yaga go perform ni ciana ni headmaster ocenjagio na arimu aria matarahota gubundithia no ti muhinge kihingo muge kuria guti guthomerwo tu tarekei ndikie tu thukuru iria ndira perform mugathi gwa kengi murakorire NHIF bathira ku andu i barabara muroiga ne igwo kando tuongerere ngorovengi iguru na no irakuaga andu mungiamba gucenjia ndereba institution ndicenjagio riu murehete githagathago gitariho na ureke ndikie twana ni ukwaria ni guthi kwira andu akua cinga uria gicini yoiga ndwire korwo thirikari no ende gwathana na njira ĩrĩa yagĩrĩire mangĩrarĩkire NHIF ikare hau eri tu ĩno yoka yare tukirikitie guthama already niguo tutuike progressively ungirorire uria president araugire irari tutiracoka kuri NHIF kwina kambuni ni weretwo cana na eno engi social fund riu already ni tuthamite na ndathoma gucia ni waigua na ndathoma kuria kuhetwo authorization koguo already riu ni turikitie gucenjia twagirire gwika atia kiaria ne ngukirite gutire hindi ungitigia akiruga akiruga muikage no ni na nebi gutire hindi mungiaria twitikie wa mbere mwirite wa Njiku mwina fund ya 50 billion ati arithi ya kuruta mbeca bengi mukiuga ati kambuni ici ya Safaricom ya totanga kinirie nire hothagira wa Njiku boda mutu ya kiosk muraruga nitakuga atiriri wathi gwithamba wambe wikire tai mundu amba gwikira mubuto utanengira tai he maundu maingi muno murugiriire mugithi kwi mirimu twa mbere ni muraka nyumba itire ciaigirwo ni muraka mwina githomo gitaramenyeka muroiba muhingurite batovro no muraigataga cagua mwina maundu maingi mataramenyeka uria marathi ate waihura tekenya bejo joge kuri tekenguria atiriri Joshua ningoka ndakwira atiriri taguku ri no turarengwo etuku no turarengwo na ndakuhe uhoro ndakwira ati he kamutaratara ukerwo atiriri igirire twari ciana igirire twari kanera icio ri icio twaiguithania no ngerera ukandika riu ri kogu gwakota makambuni ta guku ri na ni ndarengwo o makirengagwo riu ningi niguo karingi mekwarengwo ogirengagwo ndukuna handu hau tariu ndirarorire kanyamu haha ndirona no hahiguka na umenye no ndaiguire ni burongere magoti bange no harahiguka mundu wothe mwandike ri i mundu mwandike tawe kana mwarimu ona heria waihura guku mwarimu we hare hakuta cukuru gaturuturu no mwarimu we gaturuturu primary ri ndukuna ta kuneka mugongo no issue ni atiriri ati owo nayo ri hagatona ithu ni tukiri kandi ora ugateo yanyu ri na ino ndirashirihira ciiri na ndira hope eventually tondu no kindu kira evolve na kirakura ndira hope ni harithi hakigihina system yondu hi tunje gikorwo tukirutira mwena omwe but that is subject to discussion no kire gwenda kurehe bona gici no igwa thaci ni ndambiri no igwa twarekanira atiriri ni ndarengi tutiraria twakuna andu amwe mararia ta ari ngano twarengirwo ona ni murenge kuko tutira wiga ati ni undu ugoka ni undu urambiririe na niguo turauga no system we kuno ndu to fati gugithondekwo ro riu niguo menyeke atiriri gikire kia carbon challenges gigithie no kana guguthia ati hau na kedi challenges icio ri no toguoro na ati ikiambiriria ri ni kurari na outcry nene muno but as we progress andu ni marathi makabehu iru ni twambia guthondekwo na njira ki njega tonayo thirikari ni rafuatirira muno because let me tell you uti mundu no nga mundu takina kiongo kiego gi celebrate andu makiria thina the intention bwana waigwa it is so noble tarureke ngwire na ni ngodera bwana gicini anyite ungirathire thibitari uri haria wothaya urera gwehie gukwe ni chef ndikuruta wira na andu thaya ngiugo guo ni maramenya thibitari ya level 6 yothaya riu ha kile kira barathondekwo riu gio niyo intention
ati wathie hau as long as uri system-inĩ ĩno rĩ ũgathondekwo mũrimũ ũrĩa wothe ũreka atĩa na ngwĩre intention ya thirikari tugato ya Kenya 50 million 50 system ĩrĩa ĩngĩ rĩ wanjie ra capture andũ igana na andũ arĩa mararegaga ĩcenjio rĩ nĩ andũ arĩa mararegaga maregunaga na mahaki kuma harĩo na andũ nĩ mararegaga thĩna mũno ũgathina gũkwanga kũmenera akĩruta kũrĩa kũngĩ hĩndĩra ruta gũtirĩ ndũ rĩu ĩkorwo atĩ ĩrĩ subject to interpretation of individuals thirikari ĩrenda ĩingĩrie database ya every Kenyan thĩinĩ wa the health na kĩo rĩu gĩtwo nĩ universal health coverage ati mukenya wothe tarekereria kĩanini haha gĩcibo mũnene wakwa mukenya wothe akorwo arĩ database-inĩ ya health ati thirikari nĩ ramenya ũyũ nĩ mwandĩke ũyũ ti mwandĩke ũyũ koguo eventually system ĩno yanyita wega rĩ mũndũ wothe ũgĩthiĩ thibitarĩ ũguo wekĩrwo computer-inĩ harĩa ona muturania ciuria nao riu bwana gicini arare sister haha tareke bwana taboroga me hau tareke tuika opposition ya mugira maundu maria mega uguo noguo na nowe gono uroiga na noguo kurera gwaterere he ngore ngo igotiria nyumba na gicini ya ne kaundu mukwendo murore ngore ngo igotiria nyumba ona ikorwo ndikona nyumba na direnda no garego igotiria nyumba kana eno kana kwa muhiano te tukauga atiriri ta guku ri mwene kambuni ararengwo cia nyumba na waihora ugima mwenda karengwo onakorwo ndarenda nyumba riu tukoria terere haha ndari horo ariri mundu utarari na thina ndwanyita uri ndauga hau ndo ni ambunge anga mararengwo ngiri 25 gukona kuri na mararengwo nyingi gukira icio kwi mararengwo nini kwi ringe mundu wakirengwo ngiri 5 kuri urarengwo ngiri 15 tukoria terere hari mundu urari na kamutaratara gake kega ka ugima wa mwiri na kadiri atonyio niki ujitekiria nigetha bona kirugata koneta tari ku sabisora kana kuhura undu nyi ndi umwe wale marire laini na magithura thirikari ya UDA na ndi umwe wale maugaga president ni airwa heo miaka 5 arute wira no ndi umwe wale maugaga atiriri ni wega guthina Wanjiku wira-ini ucio na ngamba kuhe ngerekano emwe he muthuri umwe wale na intention ya kurehera ciana cia Kenyama hwaini no ndamerire ni ngumurehera nyama hwaini muthuri ucio mwite gwake thina sara cia kiroko atigite ciana itanyuite cai itianyire cai tondu gutiariria laji matiarire tondu gutiari gya kuria no muthuri ari kuria ri ni ugaga ni aruka na nyama hwaini gwikinya thina sara ciana ikiona atiriri he baba thire kuma kiroko atigite tanyuite cai riu kinya riu ndari aroka tukumuhingiriria rale ku athire makihinga gate muthuri agioka na nyama ndahotire kuingira gwake tondu ciana ni hingire gate ni wega angikothire kumathira ciana cia ndamekire iguru ndukireo ni ngui ni wega angikorwo uthire kugirira ciana ciaku umere ndathi kumatha ni nguka ndugecirie ni maramenya no turauga atiriri Wanjiku ni aroria kiuria atari ndwa intentions na bwana kirwa ni ahuthira intention maita matano kio kio intentions ri ni kio Wanjiku arenda communicate ro ati our intentions ni 1 2 3 tuke haha insurance cover ri andu aria ndikiri wika mutigo twena ko bũrũri-inĩ uyu ati twabataraga ciringi twenda mundu uria muhuthu muno gwitia uria we mwandike payslip no turoraga mukariganirwo atiriri no korwo we wandikitwo musara wa ngiri 20 no Joshua we haha ri ena ka mpesa gake gathukuma ngiri 100 no nie ngwirwo ndihe 500 kana 3 no we ka musara gaku ke ngiri 20 ri na thukuma mbeca nyingi gukira ri uratinio 2.7% iria ni makiria iria nie ndirariha tukauga atiriri ni twahirwo twambirie gutuika patriotic enough na tutigio kuroraga hari hahuthu muno ati ni horo raunira hari ha mundu uria mwandike ati twabatara mbeca cia gwaka barabara no kurehe load levy tumikirie mundu uria mwandike twabatara gwaka nyumba no mundu uria mwandike tuyuria atiriri kungikinyiririka ati oko ni NHIF kana ugwira agitwo ri ikorwo ni erungamia na ni rahiana services njega ati nie ndi Joshua ri ni ngurira nyone haha ndina kambuni yetagwo Gicini Insurance ndina yetagwo Kiruga Thuku Insurance ndina yetagwo Social whatever Insurance gachusi gauga gwendeno kungikinya atia ino ya thirikari iko ni the best wewe nderito ugachusi ya thirikari ugatigana na icingi tondu ni raheana services best ikorwo tikuvoco ravoco ati no nginya ukorwo haha ikorwo tondu ni insurance cover ya health ri kehuthira kambuni imwe for example angikorwo kambuni yetagwo Jubilee ina product yao ya insurance ri tungimeki atia teno ya thirikari ikorwo iri better than ino ya
ya Jubilee nigetha gukorwo Wanjikũ no ora choose guthi SHA agatigana na Jubilee atakuhuririo hau niho uhoro ri management ya services iraheanwo kungihoteka atia nie ndina insurance ya private na ndina no ya thirikari ni nguthi thibitari ya thirikari marege kuoya na ya thirikari no private moe niki kiu kiraga niki gikiraga hari no ya thirikari why is it that ya thirikari ni ina thina no kinya twambe turore tiritwa rina thina hena thina mukiru uri uratuma kinya thibitari ya thiharia iroya private igatigana ino enge we bwana nderi turi korwo ino SHA kana ina chef ugurage tagwo tene korwo rari na umanayo kana ko kinya mwene kambuni ino ena umanayo ati ndakunengera kandi ino gutira handu mundu muritu wakwa wira kona thina ndangikureheire ino private iraturehagira gitanda akureheire ino private tondu hena kindu iraheana extra kungithia ati ni urahota ku afford ino private irakuhe indo nyingi no ino tu irakuhe gitanda kai ino iraruta mbeca ku kiu nikio kiuria na nikiuria kihuthu kiuria gikihuthu kingiuka atiriri tumenye atiriri kwina system failure na ti system ino ati ya koroginie no kwendeka system kinya human capital ya andu ara maruta wira ku kwina ukora muingi reke tumite uguo kwina ukora wathirikari no cio nigo turacenjia reke ndeke point ino urauga atiriri angikorwo andu aria marutaga wira thiini wa NHIF no wayari urira negera go fairo ya uiciri urira processaga fairo ya akiri owe mwacenjia nyumba hara iguru mwamita sama mwebukia no we wi thiini system no murare tabotigoro uguo niguo twikirie ri tondu ona tuti haraka ichirite kindu ke hari handu maroiga atiriri na neno Google tondu ndi mwandike mundu wothe nu mwandike ntarona atiriri anga riu ni ngwambiria kweheria kuguru na nja tondu oguo kuruga akirugari mundu mwandike nowe urakomerio murigo ito tauni twagweta horo igire 1.5% itiguo twagweta leo 2.75% na tutare ciga naona tondu we mwandike kuri mukwandiki na kuri tondu no uteno ra 2.75% ndikuwe na hihi andiki mahota kurora mone atiriri ni atia wega ni ndugamia andu aya wira niguo ndiguo kana mundu one atiriri agaru kava gikieherei tondu hihi ciringi 100 rimwe gikona uthondeke na guku njari itiratinio ona ngigatinio ri ni njira cia kugera cia waru mundu mwandike aya gukinya handu hi bururi one tari to criminalize employment Joshua ni acoka haria nyuma ati NHIF irari na bara ici ni andu mangiracenjirio kurehwo andu angi Joshua oiga aruti a wira NHIF no meho nikio ngukwiraga atiriri mwathi guthondeka andu kiruga marite ki andu mwerire wira matituraga wira gicagia mama boga a boda boda andu a kioski matire wira mwacoka mwamera mathie thibitari meguthi guthondekwo naki nie nduraga njugaga kindu kiria kiagirirwo ni kweherio ni basari ya mwana yeherio ni thirikari piu githomo gituike bure tuona Kibaki ni ahotete maundu maya ati ng'ombe ria kiruga maroka na ndono gukama na ndiraria mahuti magakama mundu wa wira makera mwarimu wi thukuru wakombire mbeca sako agiaka nyumba yake makamwira ati ni ararengwo mbeca cia nyumba ati ingigwakwo mugathi mugaka nyumba na haa burandi andu othe itura riu mena nyumba mwakirau tajira atiriri gicini ujitikerie ucio tugoira uria udigie mwingera aruta bunge ito nira tonire thirikari na nira support na ni mura support nyamu iciri ndukura ona inywe taruta mwena wa azimio na rugo horo wiki azimio na nikyo gwakora kwina mwena wa thirikari iro na ciuria ici ingirari cia bata ikiuririo bunge nendo na mwena wa mungethaniro tondu iyo tukwaria guku tuigue wega na muingio kene no hari andu aria athondeki a mawatho ri matiroria kuria bunge gigicini waititu ndungijuria uguo jita waititu na atwa ihura sorry no nduri bya kimona wake jitarire asa ni meciria maca nguria atiriri hari uriaga mukawa ri wile wazia na cia kuri ungithama ri matingikuria wathamira ki nyamu ino ni very wrong from the word go tutiage andu matiagirwo kurengwo mbeca thirikari iria njega andu marihaga magoti no nyita hau
waihũra ũkarĩha magoti maku gũkũ koguo wathiĩ thibitarĩ rĩ ũgathiĩ na kandi ũkoiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nengagwo magoti na kandi yakwa nĩ weno thirikari ũrĩa ĩhana rĩ na ũguo ndĩrakwĩrire andũ moigaga president atatũ nĩ Gĩkũyũ niĩ mandeithĩtie nakĩ na ndĩna mĩaka 60 rĩu no ndĩteithirie ngakwĩra thirikari niĩ ndingĩmĩsapoti ona rũcinĩ ona rũrĩkũ tondũ ndĩagĩrĩirwo kũrĩhia gĩthomo na ndĩagĩrĩirwo ndũkĩambe ume ODM ODM hatirĩ handũ ĩrokĩra hatirĩ handũ ĩrokĩra no ta kanitha ũyũ mararĩ na Ruto ira kĩangũbia ithuĩ nĩguo tũcire rĩu ithuĩ gĩkĩ nĩ kĩmũndĩ na university ona ũkĩrũngaga rĩ reke nguongerere he mũmbunge ũmwe wanyandĩkĩra message aja ũgĩthiĩ neki-rĩ ici nĩcio taxes oya karamu na karatathi NSSF by January 6% gicini wewe watara omundu we karamu na karatathi pension yon 4% chief weno ni 2.75% housing ni 1.5% pay ni riganaga eutagia 30 maybe 32 gwega kinya kula buge 35%. So total deductions is 49.25% ichini. Jokere. Toga NSSF Joshua is 6%. Pension is 4%. Chifo SHIF social health insurance fund the 2.75%. It is effective now. Housing 1.5%. PE ni kuma 30 to 32, 33 to 35%. Only that 5%. So total deductions 99. It is 49.25% of the salary of the pay slip. Na tigana ithuĩ gũkũ tũrĩ mĩrakũ gũkũ town ndendaga gũcokia tu Mũnyange mwarimu subjected to this ũngiuga atĩa hau ingiuga atĩ wauga nĩ mũmbunge wa gũtũmĩra mwĩre nĩ ũratũbĩra nĩ atwara emotion ni mbunge tondũ ithuĩ na twacemania neki-inĩ ya kĩama we give blanket suggestions no wĩra wa put the actual figures. It is upon the MPs. Kwa mbunge ũcio rakwandĩkĩra rĩ nĩ gũtũhũhia ratũhũhia na tware motion ibunge. Let him suggest. So are you supporting? Me, I have no opinion on this. Ndĩrauga atĩrĩrĩ wĩra wa mbunge na ona idia kĩmũgaidi. I'm even guiding already how hena mũndũ ũngĩona ona tũranjegeka tondũ rĩrĩ already ithuĩ rĩ nĩ njikarĩte haha rĩ nengetwo salaries is not only for parliamentarians. You got really to go from 30 pay or even kwanyu. Yes, legally. So we got really 49.25% today. Is it fair? You forget about on a new question in your majority. Issue ni atiriri na ni wodira akwira. Gutire mundu kuria nyamushicio the percentages ici kuria twikagira legal. Ne mbunge ya bũrũri kwoguo rĩ mũmbunge ũcio nĩ oe listen kedekie kejuge kejeri hanini oe figures ici let him do justice to Kenyans nĩke justice ya mũndũ ũrĩa mwarimu ũrĩa Shinga mwarimu ũrĩa Mahiga mwarimu ũrĩa Mombatha athi suggest na ũrĩa makwĩra ũrĩa magũsuggest magũtũma ĩkũrere watho matumena president yakona kiuria ni akumacokeria the legal structures are there joke njire bwana gicini atiriri haha tareke hanini muna joke njire bwana gicini atiriri mena Joshua toni ni ndego makiuga atiriri ati ungiuka ukiofutete andu kwi mawatho bururi uyu you just cannot sack people tell ona gwitu tell county government ta Nyeri tugraporaga na wage bill ne tukiti 35% ya ili tono watho but ogeti ofuti adu acio magutwara riba rules and you worsen the situation muthuri mugathe moi wa Kibakĩrĩ athuriwo president ri bururi uyu warogotaga magoti ma bilioni
magana merĩ within 2 years mzee Kibaki ni akinyitie 1 trillion. Kibaki ti andũ abutire ni systems arehire systems njega. So the issue is we are trying abotigo na Joshua ni akwaria twarugaitha woiga kufuta andũ nĩ mahĩtia kiwatho no ucenjie nayo kuma NHIF utware nyamu ingĩ aikorwo wena hinya wa gucenjia ri wacenjie niki no coke na ndauga atiriri ndauga systems icenjio au ni akuhura ruhi ni akihurire sha ruhi tondu ni systems irenda gucenjio ono ngĩũkobuti andũ othe no kuona system ni turatuga hindi ya Moi tukauga atiriri gatiba ĩrĩa twĩnayo hindi ya Moi ono ngĩmune murai ono ngĩmene muraika no akuhinyĩrĩria andũ so chief kana sha ira inted gucenjia systems ni guthinga mahoro maria mangika atia mangiyirwo abai murugame he muthuri abai murugame he muthuri a well known businessman gwicina ni umwe kuma kuria mwena wa Nyeri ato Anthony Gicuki wa Mbugu you petroleum industry na Kenya na cross East Africa pore sana neketie gukihuruka yani andũ magitwĩroragira retail community having been a former head of Total thĩinĩ wa nginya country ya Malawi yenda gukwĩra nĩ njũĩ andũ kĩrũrũ kĩruga eciragia no rĩrĩa ngora haha nĩ njũĩ andũ aigadona na pore sana also na ari mũrata witũ mũno nginya na Joan Njaro nĩ mũĩ Joan twakoragwo mũtabarĩri thĩinĩ wake kĩmũrĩ pore sana kũrĩ family ya Anthony Gicuki wa Mbugu tugikiria ri ni gucokereria kaida tari haraya ni turonire cira ri guciragwo nonge impeachment ya Gachagua ri turimitumagĩra tari ya district ati muthenya umwe gukioywo andũ gukibatarania 117 kwena andũ 1k 291 iyo tu ne ya guthĩgĩrĩria mbunge kumuingata gwake ri 282 ukibatarania 2k magoti maya ngwendaga gukurihia tondu thiaga neki na UDA ni nywa ingiri na gicini ne marokire ri ndukuona tari mungikiuga atiriri ona tutautia tukimwira Joshua mugi atiriri magoti maya ni mahinyiriirie Wanjikũĩ mitukio ino turaingatire muthuri uyu ri tumione akorwo horo ige cost of living no ciuria ndiroria tugikiria kahinda atari haraya twina muthuri ti George gicini wa Mongai muthuri ti MCA Kiruga wa Thuku na ninge Joshua Mwangi tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya wa Ndaro aranjira ati nie batie gwikira tanga kofia kwa ereto Africa divine Africa divine church ati kaundo kukangenjagerera kiongo handu haku kiremba ati kiongo kitingio kiremba wa Ndaro ucio ndo kunjo tuikirie haida atari haraya tuweka boda man Senke hello wape top shot eni tugicokereria kahinda gatari haraya tiuria doria niguo tuthie siasa tondu njue ni mwendete muno kwaria ndiro cia siasa no cingwaragia tondu ne ngwitwo nginya kuria newsroom rero na wathi hau kimuri kigure thithia hau te tathiuge tuli kurengwo nyamu ici muno riu nani to nani ni aruna kwandikia ngira kwaria maundu macio ndauga atiriri kurora ndeto iria iraingatire deputy president mituki na mobilization na ndigwiciria hari umemerekia wakwa tiga hihi magithura speaker ndiro na bunge ihoire uguo iraihurite by the senate na no wega kugo ni kuonania korwo abunge na senate no mende guteithia mu Kenya no mahote thegi itoru kirugo auga ati mundu ucio atware bunge no ndauga atiriri no ne wainge na kicini bunge acio turonie 281 they gaiganu ona
maundu othe me hamwe ri njui giciri ndarenda kuigua guo ndakuikara ngikuririkanagia na nĩaragĩnjwo nĩ andũ akwa makabwĩra ũguo mwe hamwe Nĩ ũrĩ waigua ngĩkana. onagĩthio nĩ njiria nĩ ndũmũ na ũgoririkanio wĩthĩkani tondu haha Tũtirĩ tũraingĩ. rĩu tukuga atĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mothe kana nĩ ũhoro wa gĩthomo kwa mũhiano tau no twandandũre twange ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tau kwĩna ũhoro ũcio wĩgiĩ nyũmba ũkoria atĩrĩrĩ ndĩritũ rĩ nwende nyũmba icio irakwo kana ndangĩenda nĩ abatiĩ kũrengwo nĩguo mwanake rĩu ũgakora nginya ona rũhonge rwa gĩcini na kĩrũga ona gũtũtarĩria maũndũ macio rĩ makaga gũthera wega nĩ kuonania twĩ na ũhoti wa mbunge na senate gũteithia mũkenya either kana gĩthomo kana ũgima wa mwĩrĩ kana cost of living tondũ tũronire no mahote gũcokanĩra na makauta wĩra ũgathira. Thengio na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambe njoke harĩa thutha hanini second ĩmwe tu njuge hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki akorire rũhonge rwa ũngania wa magoti rũkĩrogota bilioni wega mũkagwetaga Mwai wa Kibaki wa Nyĩrĩ ũthaya no kinya gweta gũkũ Mwai wa Kibaki haha oka ambire kũrora kĩndũ gĩtagwo efficiency na no yo tu a improve tukĩroga bilioni 500 tuthiĩte gũkinya tũkinya tirilioni kwĩ magavana tũĩ makĩingĩra ofici atĩ county ĩyo yarogotaga tugeta milioni 400 ndandĩkire andũ angĩ a wĩra ndacenjirie rũhonge rwa ũrĩa rũngania rwa igoti rwĩtagwo rwaikaririo ũguo andũ arĩa mena tũbuti twa yerũ kana twa rendi barabara no marĩ kuo improve efficiency tu ukaigua na makinya bilioni 2 makinya bilioni 3 ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ cost ĩno ya gũcenjia rĩ maybe nĩ tũngĩkire ũndũ ũngĩ tu communication na ndakwĩra he mũthuri wa rĩu na mũbango wa kũgũra ciana cia Kenya no ndameria nĩ akamarehera nyama kĩrũga mũgĩthinĩki nĩ wega Kenya tũratarĩria maũndũ ma thirikari tukakona information let the government ethina ithui tutige kuheagwo product teketoke hau nĩ hotera reke njokie akĩrũga rĩ nĩ marĩ andũ metagwo mwaũra no ngwenda nĩ marĩ communication department every tau tohoro wa nyũmba tau tohoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ithuĩ tũraria kwĩna align minister na CS na communication no ngwenda gũkagora nderitu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũkĩrugĩra mwana ngima tiga gweterera umwite metha-inĩ ngima nĩ yahĩa ũngĩkorwo nĩ ukwendaga athi nake mwĩre na thaa mũgwanja nĩ ngũkũrugĩra ngima na ngũkũrugĩra mũtu wĩtagwo ũũ na ngũkũrugĩra na maĩ maya na buri ũkoiga no na tũkũrĩa ngima ĩyo na nyama mwana ũcio own the process ũtiga gwa kũmũsurprise na kũmũrũndĩra gĩkima metha-inĩ rĩngĩ nĩ kĩa mũtu wa gĩthĩi na akwendaga mũtu wa brown ĩyo nĩ ndagũtaga mathĩna marĩa mararĩ na Wanjikũ kana mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya twarĩ na mathĩna maita merĩ tũrarĩ na thĩna political na tũrarĩ na thĩna economic no wa UDA the wa UDA okay ona nenda rĩu ona arore seneta na kĩama kĩa UDA maũndũ ma seneta na wa UDA ndakwenda gũkũririkania nĩguo tũngĩra oya gĩcini ndiri ciaku we nĩ ndathurire no kũonererio nĩ Ngai ndikio mĩaka ĩno 5 ndakwĩra niĩ ndarire raini na ngĩkĩra t-shirt ya yerũ na ngĩthiũrũrũka na ngĩra andũ tũthure thirikari ĩno ũguo niĩ wendi wakwa nĩ thirikari ĩno 2027 ngakorwo na kĩhoto gĩa kũrũgama kuga atĩrĩrĩ nĩ wĩkĩte 1 2 3 na twĩna mĩaka 3 ya gũthondeka na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ twarĩ na mathĩna maigana merĩ nĩ gũkũrũnga ti mĩaka 3 tondũ kĩmũrĩ nĩ mĩaka 2 na mĩeri na kwĩcia mĩeri rĩu 9 mĩeri 9 okay tũmĩte o 3 tũrarĩ na thĩna political na thĩna economical thĩna ũrĩa rarĩ ho political ũrarĩ na the political class na nĩ thĩna wa deputy president na nĩ kĩronire the political class nĩ manyitana na masolve thĩna wao within a record 2 weeks thĩna wa political class naguo rĩu tũke thĩna wa Wanjikũ na nĩguo thĩna ũrĩa tũrarĩrĩrio mũthĩ tondũ thĩna wa ũrĩa ũrarĩ ho political wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ wa nĩ ũramuonire kabica-inĩ akĩhũrwo arĩ gwake mũciĩ ehĩrĩga rĩu thĩna ũrĩa ũtigarĩte rĩ nĩ thĩna economical thĩna economical nĩ ũrĩa warauga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa ciana gitũ rĩ tũtirĩ tũraherwa wega ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ tũtukanirie ũhoro wa marĩhi ma kahũa ũrĩmi wa macani ũhoro wa barabara citũ cia mau na iria ingĩ cia kwamire ũhoro wa kinya ĩno ya Nyĩrĩ ya marũa ĩtũraga harĩa Karatina hau no hena thĩna na harĩa marũa mathĩna macio rĩu nĩmo twatigana nĩmo mena Wanjikũ ũhoro wa hũria biacara ya megũkũ taũni arĩa marathamio arĩa marekwo atĩa nĩho tũrauga atĩrĩrĩ tondũ thĩna ũrĩa political nĩ twasolve with a record 2 weeks naguo thĩna ũyũ economical to put the same energy to solve na the shortest time possible na angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũragirĩrĩirie
tuhote gutaragiria maundu ma thirikari ri no uragirireirie tuhote gwira uhoro wa ciana citu igithoma university kiragarurwo ni kiri Rigathi wa Gachagua no uragirireirie kahua turihe muikari wa murimi wa kahua 150 ri Rigathi wa Gachagua no aratumite bonus igwe ri Rigathi wa Gachagua no aratumite iria ritiga ukinya 80 ri riu mucie riu miaka eno ri ewa munyoro miaka eno ri itigarite ri leke iria riri ho ciringi 70 leke kahua gakinya 150 leke masani nigetha 2027 ri tugakorwo ni tusolvete both the economical problem na the political problem no wajiko age agusolve the economical problem akakwiraga atiriri wakinya hinde yanyu mwatengerire utuku mugisolve thina wanyu no wakinya thina wakwa muraberia kuheka rugano takau ndaigua mubungere wacoke bunge na ni twi wega sira umete kuri political heads ni utengeraga president angenda undu hituke rucio bunge akwaria a communicate na speaker the house business committee ono gwikirwo ndaine paper ine no tengeri na ihenya no sign no debate na kinya nitwona kinya makiuga nitwenda ko agikwo kuiretwo thiku mugwanja no tunyige kwa PG ona gutia PG ikorwo ya move on the majority leader nitwamenye ucio ni muruka mwa thirikari ona ni manyihanya hagia thiku no turauga atiriri maundu mataru watha wakahwari bunge matigiri kinya 24 hours watho cio kihitukanio atende giciri tugithio guo niguo turoka toke siasa kuria mukenagio nikuo ati turuga atiriri ni kurasentirwo tugati sa president ati ta ndwe takwaria deputy president ucio ni mugumo uregi impeachment guthio kwa thio igotini ati bũrũri wa biro ararugama kwamba kudira na muthurio 2 weeks mathina mamo the turagweta riu ha macho twagweta magoti twagweta urwiki nyumba ni kunania abunge na thirikari na andũ othe maraita-inĩ mangĩenda ũndũ wothe no ũcũbwo na wiki igĩrĩ ona wathire wiki igĩrĩ nĩ andũ a igoti ũhoro warĩ wa thikũ ici atata wathire wiki igĩrĩ nĩ ũndũ wa Gachagua gũthiĩ igoti kũu ndathire ona rũgiri rũtakũrĩte rũngĩrĩ nuthu reke ngwĩre niĩ thirikari ĩno kuma yoya wathani tiga ũguo ũroiga atĩ ODM ĩ thirikari-inĩ ithuĩ nĩ mũrwaru tũretĩirwo na ndagatwĩre nĩ nda yaramũrĩa tũndũ kana gaka gatũrĩte kaharĩtwo rĩu nĩ karaharirwo mũno nginya mwene aroiga tokai ndagĩtarĩ mũndeithie nĩkĩ mwana ũyũ atũra harĩtwo ithuĩ tũtinathiĩ kũina rũgano rũu atĩ ndaraharwo ithuĩ twathiĩ gũ-correct nĩkĩo ũraiguire Raila aroigire andũ aya marokire maturĩtie maru mateithio wĩra first term 2 years Uhuru ateithirio second term Kibaki ateithirio second term Moi ateithirio miaka ĩrĩ ya mũico bathi ĩno yao nĩ yaga maguta ma kĩraci nĩ yaga magũrũ tuoka namo twamera ĩno tũtanaingĩra ng'ania na ng'ania hera handũ arĩku hau niho tũrĩ thirikari nĩ very efficient ndakwĩra Gachagua nĩ mũnyaka arĩ naguo arebangĩte atĩ harĩa kagĩra kĩinũka arutagwo na thikũ igĩrĩ na nĩ ũronire cira watuo thaa 11:30 wathira thinacara ri by thaa 1 kurari gazette notices ta icio Gachagua we mundu etirwo Mudavadi gutuo acting minister wa interior kugasetwo Kidiki maundu macio githe matiekirwo na itha Joshua tondu thirikari ikoragwo efficient ni gwitua gadi ndioi ona ngiuga atiriri Ruto angiruta watho ni arehe kambuni cia China thate guku na wega ukimwite president William Ruto nioi kai mundu atiwa na Joshua ithake ire uge na turagwita mheshimiwa nie ndire ndeke ngwire nie ndikwenda wira wa uheshimiwa nie ndeke induga magegwa kwenda gwaka nguriri tondu ukite guku ri ni wega kuga his excellency to kugituika atire nditu atite gicini kuimithia muthamaki gitio uriki gwita atiriri Mr George Gicini idwa ne gutaga Mr bwana kathi na mbere na hau kiuria gya kuona ni urorera ota gwite Trump president kiuria gya kwani atiriri ito andu no mone tari itheru hari maundu macio mothe ri muthuri ni akieherio na ni ehera no tuona atiriri oguo roiga nengereherio na thiko igiri maundu ma mothe makorerera ri ni kunania korwo kwina wendi no mahingio mothe kinya chifu yo no ithondekwo na thiko ithatu tu thirikari ungithi gicagi kwanyu haria gicagi ni haria office ya headman yandikagwo chief's office of the president gutiri ndu matakoragwo mwekite atia moi koguo thirikari ikienda kuhingia maundu macio ri tiga ma Gachagua ri no ihingie
no thirikari ithuragwo politically ithuragwo nĩ ũndũ wa siasa na Gachagua politically noguo aroimire tuona ũngĩrora mũtaratara wa bunge ũguo oiga 291 mendagwo 117 magĩvoti 281 magĩthiĩ senate makĩoya 230 koguo thirikari nĩ ũĩ mũtaratara wa na ĩngĩenda maũndũ mothe no ĩke rĩu andũ aya marathana akĩruga-rĩ nĩ moĩ maũndũ nĩ gũkururia marakururia tũ matirenda gwĩka kĩrogo na ndatumwo nĩ andũ akũrĩa thaya manjĩra wĩmenyerere mũno no ukire kũrũgama Nairobi kũrĩa nĩ kũhiũ mũno mandũrĩire thimũ andũ maigana ona atĩ ndũreka ũrĩa marenda na tũndire wacinga-rĩ kana kĩnũrĩ ngũcokia tia kũhahũra gĩtirĩ mũndũ wa kũhahũrũ kĩguoyani ngĩkũria wanekire na ntwari ha maũndũ mothe twathoma nginya magoti maya na tuga atĩrĩrĩ gĩcini ona ndĩreciria atĩ DP arĩa ingatwo na thikũ igĩrĩ ona itiaihũrĩte na turona abunge maihurite either both Senate na National Assembly riu thiini wa nekire to ni nyumwe na majority ri mathina maya a Kenya marakaya ri nona mungiga na wendi maundu macio no mahinge ndiricho ni ngwenda gwitikania na uguo na njuge umanyo wa maundu ni ati wendi uriho no reke tutika hingice eroreri itu kana tuhingice andu no tari wa matondu angikorwo unduire ni tuwe mwana ati mukumia ohanda mwana ni athiaga mieri kenda no ngithi kumugucia mbere no kihunithirie mundu koguo ri tutigakorwo na excitement ni nakuga ehe twaikia kura tu magana 3 ugicinia ruga haha mwana ucio ni aguciarwo na mweri umwe kana thikũ igĩrĩ tikai kwehenia andu mwana processes imwe ni ibataraga kahinda tondu na mbembe wa kimihanda ri ndungiroka hau ati utuhenie ati ni uguka na andu hau ati muikirura rere namba igera ra hanyukirio na rere ni kirato bahuta ndakuririkania direnda muno gu concentrate ni tondu waihura nguraga da ni ndaririrwo Ũteti muno ni muthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki no kurwo hari kindu njui na mundu wothe we Mũgathe Mwai wa Kibaki giragia kweherera muno ni politics cia gutinda gitanja andu in fact ukihari thayari mwagithomera andu muno akimwera hii siasa ya kutaja majina ya watu ni siasa shafu ya utoto kugu ni takiruga na je my brother ha bwana gicini ono ngirute wira ati ona muthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki ararutire ewe kwa mwathani Jomo Kenyatta kwa mwathani ona kiruga ona hetwo tamu igire ni andu acinga undu gutari kwaheanwo kuma ri wito kuma mutipate okire uti mundu rwacukio maita meri kugu ni ngwenda atiriri ni bwana Mheshimiwa Gicini matana bia kujale makunyigatari I want to focus tondu ugitungata andu ukoragwo ugitungata Ngai thina waku Gicini ri ni urege kuone Gicini ucokia cinga na ni ndiuma hau no ndirakenda kurutaniria ndirautaniria muigua mahinda aja ndauga atiriri icio ni mukwari ni budi ndumukurire chai handu mutamburukanie ndauga tondu ni mucemanagia organ watwika atiriri ororari namba 3 etiguo niguo utuka wiritwa gukira bunge ingi weri muthuri ndirerirwa atiriri ati ni namba 5 kuma kuri president wona ugitara president haha ri namba embweri kiruka ni namba 5 no ngenia no ngenia na ndungithio no nyamwe ya nekiri hari mathina na tutiroiga mathina ati mafiti na kana mandu we ni urahitia ni kuga irio tiraria gutiri tukahakwarĩrĩria horo personalities yes tuga issues wakota kwa muhiano ta cia githomo tuguhoro iki nyumba tuguhoro gima mwiri riu ri cia Gachagua ni irathirire na thikũ igĩrĩ ciganona tukoiga atiriri mugicemania nekiri neno broad based ri mugicemania ri kuri mohota kwenda guteithia president ri ndukuona uingi uyu turonire toti mirako uingi urari bunge na senate ri ta maundu me mothe mangithondekwo I 100% agree niki kiratuma utikiriria no ndetikia na mukora maguru ngauga atiriri terukia magito tugithurwo ni twina manifesto twina katiba ya kiama na maundu macio maigiri nginya horo wa chief na shine uraigwa andu makinegena contained thini wa our party manifesto
maundu ma githomo maundu maya mangi mothe na nginya thiini wa neki ya kiama gitu riu ithuĩ nĩtũgĩte na implementation matrix atĩ nĩtũrĩendaga kũmonita ta neki ya kiama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri we want tũgũka kũhunjia atĩ tũgire ona wĩkwo na wĩkwo ona wĩkwo we have something called implementation matrix atĩ twaikara mĩeri 3 every quarter tũgoka tugakiuga no let me finish tugakiuga atĩrĩrĩ haya implementation ya maundu maria akenya merirwo ni kiama gitu tondũ nikio kirathana ri ikinyite ha another quarter tugoka implementation ya maundu ri ikinyite ha haria hatekitwo ri hagite gwikwo niki so ugu niguo tungihota gukorwo na ndirakwira mibango tari uguo turaigua tukiuga haha ri ithuĩ turauga ũũ na nĩkĩo ũraigua ndĩri tũtũroma nginya twĩregeire gũkũ na tũkauga ona okorwo haha mĩaka ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte okorwo Ngai na arĩa matũthurĩte makwenda hau tũkorwo naho tũgũkinya ũtongoria witũ rĩ nĩ wega na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho no naho ũguo ũrauga haha barabara citũ cia mau ũhoro ũcio wa macani ũhoro wa iria na nona rĩu tarĩu ciamani wa iria nĩ mũndũ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ uhoro wa security nona tarĩu nginya andũ acio maroragwo nĩ nona kũroragwo nginya gũkoragwo nginya andũ a gwitũ mũnene wa borithi ona no wa gwitũ gĩtaro gĩa gatagatĩ mũnene wa jeshi no wa gwitũ gĩtaro gĩa gatagatĩ deputy no wa gwitũ gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩu tukakiuga atĩrĩ nĩ tũfocus mbere maũndũ marĩa marabatarania Wanjikũ gwĩkĩrwo kũrĩa rĩ nĩ tũconcentrate namo president atutongoretie harĩa akĩaria munini wake akorwo nĩguo arauga ithuothe tũgakorwo tũrauga Wanjikũ nĩ ambe ahingirio maundu make ono ngicoka winukio we wĩrwo ndũgũthurwo ri no uri mucina nĩ uramenya biũ biũ atĩ ona Ngai arĩ igũrũ nĩ arona nĩ watiga weka wĩra ũrĩa wagĩrĩire Ngai akũhete ndagĩka ĩno ri ucio nĩguo ũndũ ũrĩa very important na njuge ũũ ngĩgũcokeria mũndũ wakwa njuge mũingĩ witũ na niĩ nĩnjokerete ũndũ ũcio mũno bara imwe nĩ ina gũkũ atongo matingĩcimenya ona mangĩtinda magĩcihũranĩra kwoguo ri naona in fact ona rĩrĩa mahoya marĩa maerega kũrĩa kwa deputy president ũcio rakiweherire ri augire Wanjikũ bara imwe cia atongoria tigane nacio tondũ arĩa mũno gũci understand njuge rĩu hau tũkinyĩte ona okorwo ti ũngĩrarĩ wendi wa andũ arĩa aingĩ rĩ rĩu nĩtwawagĩa kwanja mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ nĩ mũĩ andũ a kũrĩa mwena ũrĩa wa east nĩyo irathĩro kuma hingo ya Jomo Kenyatta kuma hingo ya Mũgathe Mwai wa Kibaki kuma hingo ya Uhuru andũ acio matũrĩte matũsupportete na ũrĩa Mũgĩkũyũ eragwo atĩ ndangĩthura mũndũ ũngĩ no agĩũka agĩthura William Ruto akĩmwĩkĩra hau naguo rita rĩrĩ rĩ ũguo gũikaire tondũ nĩgũgĩthiĩte na gũtirĩ tũngĩhota gwĩka no ona andũ marageririe kwaria na kũraikara ũrĩa kũraikarire rĩ mũthuri ũyũ rĩu watuĩka nĩwe deputy mũthuri wĩtagwo Kithure Kindiki rĩu nao tondũ matũsupportete ya Mheshimiwa Kĩraitũ a Mheshimiwa Mwĩraria a Mheshimiwa Ngai-nĩ a Mheshimiwa Mũthaũra nona nĩwe warĩ engineer thirikari ya Kibaki na ithuĩ toe twambe tutumirie marakara maitũ atũhoe Ngai atũteithie tũtige kũrakara mũno tukiuga gwaikara tondũ andũ arĩa matũra matũsupportete reke tũmũsupporta nake atũteithie tondũ atũikĩria rĩ ngũkũria kĩũrio kĩmwe na ũnjokerie umire Nyĩrĩ rũcinĩ andũ marauga atĩa rĩrĩa twarĩ nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ deputy president atuĩkĩte impeached nĩtiguo rĩu nĩ impeached thaa ici andũ a Nyĩrĩ maroiga atĩa o mũndũ akĩna woni wake ngwenda kũigua atĩrĩrĩ twaumire Nyĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia nawe rĩ yarĩ rĩrĩ o ũrĩa igoti rĩrĩtua andũ maroiga atĩa tiga kũgweta Mĩrũ na Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ kaunti ya Nyĩrĩ kaunti ya Nyĩrĩ rĩ kaunti andũ maroiga atĩa mena ihoru nĩ mamuvĩte on kana makivĩte on ũhoro wagĩthirio last week rĩu thiti hĩndĩ magĩthiĩ makĩmenyete rĩu rĩ rĩkĩka twagĩ gũcokia ndakwĩra atĩrĩrĩ ngoro ciao ihana atĩa no ndakwĩra kũndũ kũrĩa nĩ gũtukanu mũno ndauga Nyĩrĩ tu yaani ũhoro wayo no ngĩkĩigua nginya ithuĩ the father of the country rĩ nĩ governor witũ na nginya governor witũ nĩakĩiguire ũrĩa araugire president kiririkane ona okorwo ũcio nĩ agĩthiĩ twetĩkĩra no ningĩ ũmenye tũrĩ o andũ aku kwĩna gĩtemetereire kũ Nyĩrĩ president ajike decide nĩ akũmahe gĩtĩ ũguo ya decide kũmaiga megũcokerio
we tiga go second guess reke riu ri ithuĩ wendi witũ ri already gĩkĩ nĩ kĩrathire rĩ ona kĩngĩaga gũcoka rĩ ndũngiuga ũrĩ we waihũra ndũkahanĩrĩre waihũra atĩ rĩngĩ no mũheo kĩa agenda waihũra ndũkahanĩrĩre waihũra ambetie kũndeithia niĩ ndũkahanĩrĩre ndũkahanĩrĩre ambeohorere gĩcokio ũrĩa ũrenda gũcokio ũrĩa ndĩrenda gũcokio ndĩrauga atĩrĩrĩ waihũra hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũcakato ũcio ũrarĩ kuo rĩ kũreragwo hĩkia deputy ona gĩgũthiĩ western arĩa angĩ makuaga gĩgũthiĩ nakũ tũramera prerogative ya ũhoro ũcio rĩ ĩkoragwo na president na nĩ akuga agĩgĩũka mũkĩrĩma-inĩ agĩtũma rĩtwa mbunge naguo thaa ici rĩ andũ nĩ matiĩgũte makĩmaka ona president na maũndũ macio mũno niĩ ndĩmũira president akiuga atĩrĩrĩ akauga niĩ gũtirĩ handũ ndina bara na mundu wa Mount Kenya ndina bara na Mugikuyu na bara yakwa na individual person ndekiria wega kiroka kana kiage wauga ni prerogative ya president uria kuona kwagĩrĩire no issue ni atiriri ni ngĩeka ciugo icio cia governor wa gwitũ ati korwo kwahoteka ithi no twende giuke ki no tutikariganirwo ndwe rimwe mundu agaga gutara kiria uri nakio na riu ndukariganirwo ni ithuĩ na commissioner wa borithi ndukariganirwo ni ithuĩ na munene wa jeshi niguo njoke rĩrĩ ũkũnyitĩrĩra o hau we no wega nawe ngũririkani ona kaharĩria arĩ oho ona kanja ararĩ ho ona DP ararĩ oho acio matira hakura acio mũratu no ũcio kanja no arĩ mũthuri atongoria wega mũno ona acio family yake ti andũ anyĩrĩ tendo rĩu gĩtĩ ũmenye gĩtĩ kĩrĩ ũmenye gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ twĩna minister mũgwanja twĩna ma PS twĩna na parastato no tutimoĩ umenye ũguo he minister wa Mount Kenya ũngĩcenjia tairi ciothe barabara na vanja asa bwana Deli tuna kĩrĩa ngwenda kuga tuikĩrie rĩ point rĩ kora rĩ Wanjikũ ndai na thĩna wa itĩ thaici Wanjikũ kĩra mugia ndakura na economical hĩndĩ ya Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy president rĩ mũico wa mweri arĩhwo mũcara rĩ ndũraganagia andũ akĩrĩma professor Kidiki kĩruga aratwĩra haha rĩ aheo gĩtĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa kĩrĩma tũrĩthiaga gwake kũgĩra mbeca ni mbeca iria ndĩigĩraga thigari ĩngĩndeithia nĩ karia karĩa ndĩrakama karĩhwo wega tũtige gũtindia Wanjikũ wa kĩrĩma ũhoro-inĩ wa itĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kana tũtigathuranage aca ndũkwĩra Wanjikũ ndagathurane right ya gũthurana nĩ itua rĩa mũndũ na katiba nĩ mwĩkĩrĩire athi athurane point ni atiriri warĩkia gũthurana rĩ ucio waikarĩra gĩtĩrĩ mũcara nĩ wake na ciana ciake na family yake kĩrĩa thagĩ gũteithia rĩ nĩ barabara yaku ĩrĩke nĩ iria rĩaku rĩrĩhwo rĩu tukĩra tũrauga aikorwo auga nĩ mũcara wake na mũtumia na ciana akĩgũithia maendeleo gũithia kwĩrĩa atiriri mũhecimu akĩrũga rĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩterera andũ akĩrĩma ite iria twĩna cio rĩ twarũgama kĩrori igũrũ twamwĩra nĩ twamũheire gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ ona hane twĩkire substitute tũgĩcokia mũndũ wanyu mwena ũyũ ũngĩ tũkoyaga ndagĩka nyingĩ cia kũmera atĩrĩrĩ macani ndamakorete 40 ndamahire igana iria ndarĩkorete 35 ndarĩtwaria magana merĩ tondũ Wanjikũ hĩndĩ wengĩ nĩ augire ndari ya barabara twĩmenyerere Wanjikũ ndakanakinya handũ auge ona tũtirĩaga iti tondũ arenda economic problem yake abaibũrũgame orogo tũkwamba gũikĩria twĩna Joshua Mwangi na George Gĩcini na mũthuri wĩtagwo Kĩrũga wa Thuku nĩ araruga mũno tũkwamba gũikĩria tũgĩcokere kahinda gatarĩ haikereka ritũ rĩa mũthiana mũgĩnerehe na rĩrĩ he mũthuri mamũgeithio wĩtagwo mheshimiwa Njoroge wa Inaina mheshimiwa Njoroge wa Inaina nĩwe wĩtagwo Cieni nĩ kũrakwo kuma harĩa ndĩraca wahĩtũka hanini 6.5 kilometers nĩ rakwo nĩ Ciaina macio nĩ maũndũ marĩa tũretha Ciaina ndaria tondũ rĩrĩ ndaria tondũ rĩrĩ nĩ ũgeithio mũrataguo ĩno wa Eldoret tondũ ngwĩciria rĩu andũ magĩthiĩ thibitarĩ maregithiaga na ngũcĩra akiuga rĩu akarĩkarĩ tũikĩrie kahinda gatarĩ haraya nĩ ũrĩa kũhana ni tugicokerera ikereka ritũ rĩa mũthia na murata witũ wĩtagwo
Wainaina wa Kabaiko ndakurire wetha Wainaina wa Kabaiko kwanya gukweithĩtie oke tondu riri kaendo marauga ati no agikuyu aria mena kuria tuga makete muhuru njuko maroiga ate ni moitie nake auga na auga agikuyu mendaga thayu noguo nginya Wainaina wa Kabaiko niwe nominated MP na miario ya mheshimiwa Wainaina na miario ya mutongoria witu patron wa athuri agikuyu witagwo Captain Kungu enyitanaga ugu tondu Captain Kungu ndirakwirire ndirakuheaga uhoro ucio tada wa last week ngakwira Captain Kungu kiugo kiria arauga na nokio ona mheshimiwa Wainaina arauga wa Kabaiko tumenyerere tutigatware nyumba itu ati tuthie tumige gakona karia na ti nyumba ni Nyeri Kiambu Murang'a na Nyandarua tona kirinjaga ri already ni moyanite Ishinya tumenyerere ikuria nake Wainaina arugamire Rift Valley acio andu abo baramera ithue muthimu twetheretha thayu na tuikare na andu aria angi na njira iria yagiriire tondu riu uguo Captain Kungu araugaga ri ati mugage ni ithue tugicoka ugikinya kwihugura ri turekwa twigatura ka tutura tuna bururi uyu ungi wothe ri urauga turenda guthi tunyita wetha Wainaina umwire to ndamwetha ndaroneka ri mwire uke haha arie gikuyu kiu ki mwena wa muhuru njuko aria magiakite mwena wa Rift Valley thank you no kimugeithie mwakionana Joshua riu ri DP ni akiehera muthuriti ndagweta ndito tondu tuyaire na ndoa nginya kuma hindi ya governor wititiritu wa Gachagua na riu rigatha wa Gachagua no kaigua miuje niwe miuje ni merambio ni ndeto kaigua igeikio ona aria maikirie no anga mataikirie yes ona bunge yerekeire kweheria nawe ni njue murata wa ndindi no wa budget twina kuria Kimani no wa finance twina atongoria angi maumite kirima giki mari thiini wa committee nginya deputy Duikane manini ni ndiura metagwo riu ndeto cikurikiria hari deputy president kana hihi igukora agakuya ngania investment de drama taraga ingi muno riu igukaciuke nginya thiini wa bunge agicini moe gokwatuka gicina bakuga tukuora takiria riu gukarigwo atiriri kaibare ndo irakirinde ni atia mundu tagwo Joshua thank you na nikuo kijitikiria tondu kiuria kiu ni kiega muno na wajitikiria njuge ati deputy president uri ari former dika ari tufoka ni mahulete tukumwita ngwirio irari political problem na tondu ni asofo ni inegene ria ndiraiguite kana makaya mara ndiraiguite kuma kuri executive iria tongoragio ni president William Ruto iria atora confirm ile hindi iria ale professor Kidiki arahitithagio president yarauga ati kaire takamia kairi arari runire akiarticulate maundu maria thirikari ireka ikakorania ati muteithiriria wake nitaragite kumuteithiriria ku communicate agenda cia thirikari ngagiciria thina rari ho thirikari-ini political problem yo gugite ni rakinyira hau tondu toguo agweta kwina atongoria angi makiwira-ini ndigwiciria gwikiganio kingi kimakitwo gikoneka ni aremetwo majority leader ndiraigua ni aremetwo gutwara miradi yake ya thirikari bunge whip ndiraigua thirikari ni endete kuhitukio ndu aremwo ni kuhwip andu mathi makavoti committees iria akiruta wira tutire turaga ya finance ya budget ya trade tutire ona wathi kura senate kwina githomo kwina iria ina mwe senator wa Kirinyaga tondu tungikiuga thina urari wa principal assistant wa president bara tumitambie tuhingure laini ingi cia bara no tukire twiki andu horu na ngwirire Wanjiku arahoya na ariko bara ici cia giteti ni ithire yabe twambe tuhomuke bara eno ona yageirwe ithie tondu harari ho ni ati the principal assistant to the president ni ura kuringana na mdosi wake ndaramuteithiriithie gukinyaniria kana gucommunicate agenda cia thirikari aka kuringana na communication iyo kana tati nitaroete mwerekera wake na tondu ni principal assistant mweru uria wethurira ri tugakihoya na tugetikia ati riu ni makunyitana metimu nigetha matwarithio horo na mbere tondu ati andu angahe na kagecairi na cabinet ya ina thina ni acenjirie no njitikirie njuge atiri na nguhe na ngerekano na andu to mathaa makwa thinku mathira he mundu umwe wari mutongoria ari muthamaki nenda kuingatana na saitani kai uhujagia enda kuingatana na saitani na riria tengeririe saitani ni saitani ngirire githaka na githaka kiu kena miti mundu ya oire kapawaso
akĩambĩrĩria kũrũnda mĩtĩ agĩteng'eria nao Shaitani. na Saitani. O hĩndĩ ĩno aratema mũtĩ wa mũico rĩ, ũcio Saitani ũmbũthũka akĩambĩrĩria gũteng'eria mũndũ ũrĩa. Rĩu mũndũ ũyũ mĩtĩ yothe ũmenya nĩ arũndĩte. Koguo nĩ agerete ngero. Mĩtĩ nĩ akũrũndĩte. Ũguo gĩcaitani gĩkĩmũteng'eria rĩu kĩamũteng'eragia werũ ũtarĩ mĩtĩ. Ngwĩciria no Ũrenda kuga rĩu Shaitani ĩkĩrĩhĩria mĩtĩ yothe yarĩ ndonire gwa kwĩhitha. Ũyũ wa rĩrĩa gĩcaitani watemaga mĩtĩ rĩ, ndonire gwa kwĩhitha. no wahithaga no waingataga ngoma. Aikũingĩtaga ngoma ingĩra mũtitũ. Oya power so ambĩrĩria kũrenga mĩtĩ. Arenga wa mbere, wa kerĩ agĩcaria kĩ? Ngoma. Wa gatatũ, wa kana. Harĩa mũico-inĩ rĩ, agĩtema wa mũico rĩ, Saitani ũmbũthũka. Nĩ akiuga nĩ ngũnana nawe. Amũteng'eririe na ngwĩciria harĩa amũnyitĩire ndamũtigirie. Ti wega gũtema mũtĩ. Nau nĩ kwendwo ndari I was a literature student. Nĩ kwenda kũmenya mũingatwo no na Shaitani. No kwenda kuga atĩ nĩ ng'ano cia nyihia hwaĩ. Na nĩ njega mũno. Reke tuke kũrĩ we handũ marauga atĩ ona inyuĩ nĩ mũgethire mũno gĩcini. Mwagetha energy, mwagetha treasury, mwagetha kĩ? Mwagetha Agama Society. Tukaigua nginya Merunjo ĩkiuga atĩ ona nĩ mũretia gĩa speaker, nĩ mũretia kĩa budget. Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ na inyuĩ mũrĩkĩigania rĩ gĩcini, nĩ rĩ mũrĩkĩhũna tondũ nĩ mũgĩti na kĩa AU no mũretia na kũrĩa mburu economy nĩ yanyu, energy thitima ciothe nĩ cianyu. Ona kĩa IBC no ona kwatuĩka atĩ IBC ciamanĩrĩ rĩu reke tuge atĩ mbara ĩno yatũtiga ha gĩcini. Na rĩrĩ no tuge ĩno nĩ yathira, reke rĩu bũrũri ũgĩthiĩ na mbere ũguo athuri maroiga atĩrĩrĩ wĩra ũkĩrutwo na tũkamaririkania atĩ mĩaka 3 nĩ mĩaka 2 ngwĩciria na kĩndũ mĩeri 9. Umenye itĩ tithuĩ twagĩrire nĩ kũreherwo. Na niĩ ndĩ mũciĩ ndona mũthuri oka na kabũri agaikia na hau, ndona oka na tureha mathumbĩ, oka na gĩcogo tũtikũigania tũ nĩ kũrehe. Wa mbere ithuĩ ti thirikari tũthiaga gwetha, nĩ gũka yũka. No menye tũtanoka kwĩ ODM, Jubilee kĩama gitũ matonya mbunge mambire gũkĩnina nĩguo kĩrũa magĩthi mwena wa thirikari. Kanyamũ karĩa monire kahairwo Tusabina Patrida kiugo gũtirĩ kĩndũ monire, no he gatĩ hairwo nau na arĩ onako ũragĩcokithio nĩ igoti. Ti igoti rĩatũcokirie nĩ watho. Igoti na watho ti cia nyina ũmwe. Korwo nĩ cia nyina ũmwe Gachagua ngĩrĩ wĩra. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ũngĩthi mathiko kwa Joshua ũkore matirarĩra we ndũngĩrĩra. No ũngĩkora Joshua akĩrĩra no mũhaka ũrĩruta gathamba wĩgirie maitho. Ithuĩ ODM tũrakorire mahuti Kenya ĩkĩrĩra, tũramĩrĩrithia, tũrerwo atĩrĩrĩ haha hena andũ mararĩ niho tũrokĩire. No nĩ kĩ mwagũtũteithia kũrĩra kinya ngaci kũrĩa tũkũrĩraga nayo nĩ mũrenda gĩcini kũratuĩka atĩ mũrarĩra gũkĩra nginya andũ arĩa akuĩre. Atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũrĩra, nĩ tuge nĩ magetha. Tũheane example na Etangura ena MP erĩ, tuge nĩ Gĩthii atwara makũnia merĩ tu ma mũtu. Ithuĩ twĩna 86 no ũkĩigananie mũtu wa kĩrori na wa hurubaru. Ithuĩ tũkaga no nene na ihũra ndũgacoke kũnyihia milioni 7 twatiganĩte na 150 tuoe gĩtĩ ũrĩa amwaũra mararega gwĩtwo nĩ kĩna wa Jakoya. Mũndũ etagwo kũringana ũrĩa ena kura na mũthee ndarĩ na ũru ithagwo EU kana hĩtũke maica no megũthiĩ na mbere. No kĩndũ kĩrĩa ndĩrendeire mũthee nĩ ararehire peace ĩyo mũthuri ũyũ aroiga, nĩ ararehire thayũ mũingĩ mũno tondũ nĩ muohe gĩthagatho tũrarĩ nakĩo. Arorera haraihu akĩona haha tiguo gũthiaga na ndĩ mũthuri na ndanarũgama mĩaka mĩingĩ. Nĩ thayũ ararehire, no andũ aingĩ makoiga nĩ mbitiro ũyũ. To me mũheshimiwa ti mbitiro ũyũ, nĩ thayũ ararorire na mũthee matukũ-inĩ make ma mũico. Nĩ thayũ kana nĩ gĩthũkũmo kaitha ona mũhunjia rĩ
tukimuhothagira tondu kanitha ni yake no riu tabotigi ora uguo henda kaundu ndiroria arigania ri ni riri itondo riri ni irario na riu kindu kimunie kimakitie thiku ici ri twambe kuigwa ndeto anga impeachment haguo twaitio president kura sagana kuja tukugana tukimuria sasa rais naambiwa kwamba kutakuwa na akasema yo ni cheterezi hakuna akuna gutiri no na kikika riu tukoiga atiriri ukigua andu akia makiuga ni maretia gite gia speaker ri ni ndingiuga ni ido talk ti ido ni shares ici nä gatå mire må ingate atiriri kiu nikio muretete Joseph murare ha Joshua ndakå he lift rä no må haka ndoima kå nyua cai nawe oko na må cio karä no ndakå ria atä rä nä guo tå gä gå turoria atä rä må rä igania rä o kaå ndå karä å kaga må kahatithia kä ndå kwä na thayå itä må nene nä gacagua icio nacio må nene å rona ingä å ka ingä thi gwakä rå ga å thaya rä cingarä tå thiä hau oige atä rä rä kenguoni harä å gå koma ane bedroom yake rä å menye hau atirä må ciä goka må gå koma gå kå nao makome itä-inä na må ka må ratå ne finance nä bedroom na energy munyu kaberogame mutire na ndereba wa gutwarithia mbathi mutire kinya na ikanga mutire na makanika no mwiroreire ithu kiruga turokire kumuteithia ni muremetwo ni muronania ni muremetwo mwina maundu maingi muno thie na Nairobi utuku thaa 7 utire mundu ukomagaja na mwaka nyumba atiriri kiruga kurerwo tondu ri thiini wa neki karugano karia kaganagwo ka ngamira iyo igire tu itikirio gutonyia Kongo tondu eira ni kwaraga kana ni kuiraga igitonya iguku mwa gwikora mugerio ni aya ogacera kau to no iguo nare haha ona mumahete hehetwe yo yothe arauga atiri ati nyuo te mutiri na ndereba ino iguo arararia maundu kwaria ng'ara tondu kuratuika andu aya ri ni ahunu biu tondu roigua mamanengera finance mamanengera energy riu ati ni maretia speaker ona magetia machairman ya makamite maria mahinya te niguo maundu moima haria ministry magoka mothe me muchivi gicini rä waihå ra gicini rä mwetä kwaria ng'ara tondu ona na kå rä tucemanagia na tå kä nyua cai anjaga kwaria ng'ara tå rigagwo ke må rwaru koguo ndarä å horo no icio nä atä rä rä waihå ra bå rå ri nä må nene gå kä ra na ngwiciria thayå å rä a må theme mä cuki na ngai agä na mbere na kå må hå rå kia ugaga atä ciaca ihanaini you keep juggling koguo rĩ one thing kana kindu kimwe kire gikoragwo kiri permanent thĩinĩ wa ũtũũro na siasa rĩ ni change. It changes always constant. No ni ndirenda kuga atĩrĩrĩ Waihũra toni hau noho ngwenda gũcoka tondũ ndiramenya mathaa maitũ me hakuhĩ kũrĩka. Ndirenda kuga twarie kana no kũingĩra thirikari-inĩ ũke gũtũ support kana atĩa gĩtĩkia finance tikuga atĩ nĩ preserve ya UDA. We want badi ni Kenya and not to call to kirora maundu na njira very primitive ati tukugaga ati twakia magitu agatia idui turenda resorts na nitakuga atire Waihũra ati agikorwo ni uramenya fiu wira ule naguo haha murwanyu kwa ndangihota no hotirwo ni Joshua no ukauga atiriri barakujira UDA gutira mundu gatukire mesa na kwali they are very many. But there is no problem. Utile watho unetwo gukorwo badi. No, listen Waihũra. Kegwire twa higishira andu aitu. Agikorwo andu aitu ndungimahingisha. Thikiriria ndungimahingisha. Kana ngutaithagie. Kana ngagutaithagia tondu woka ne batinga gutaithagia. Andu aitu ni andu oge muno. Ino ni university.
matingĩhĩngĩcĩka no kũrĩa na andũ maroria atĩrĩrĩ bata wa gũthurana nĩ ũrĩkũ gũthurana no nginya tondũ ũrĩa werwo nĩ Joshua na arĩa mahotana othe thutha wa mwaka na kĩndũ makorwo me kĩndũ kĩmwe ũrĩa werwo nĩ bata wa gĩthurano nĩ kĩ nĩ harĩ tondũ ũguo nĩ kaiguo katiba ĩkiugĩte na gũtikĩrĩ watho mune no nĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ Waihũra bata ũrĩa mũnene mũno tondũ rĩmwe we politic too much at the expense of development Waihũra kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno na kiugo kĩu Joshua nĩ akiuga biũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Bwana Gicini nĩ akiuga kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia Wanjikũi nĩ twambe tu concentrate na kiu tondũ power games gũtirĩ hĩndĩ igathira ciarĩ kuo tutanaciarwo ciĩkuo mahinda maya twĩ muoyo ona rĩrĩa tũkauma thĩ no tũgatigwo igĩthiĩ na mbere but thaa ici rĩ andũ arĩa Ngai atũhete gũtongoria rĩ maũndũ macio ma afya turauga rĩ maũndũ macio turauga kũrĩa andũ aitũ kahũa kao macani okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa Kamiru chairman witũ wa KCC tũkwenda wabici yo ahetwo na wakũrĩa gwitũ Nyeri tuone nĩ kĩreka okorwo nĩ mũthuri ta ũcio gwĩtwo Bwana Kanja mũthuri wa goro mũno inspector general wa borithi uronire haha mbara rwĩtwo ikenda kũrũo mbara nene mũno akĩhĩtithio guo ona ndanine thikũ igĩra ta meninĩte na agĩtwara mũndũ ũcio igoti-inĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira you see reason nĩyo tũrenda okay na niĩ njuge Waihũra ngĩrĩkia gĩtiriha na andũ maroria atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa interior kĩrehwo Nyeri yo kan president yatikira wona I support 100% president yagitikira kamutare muretio maretwa ukiruthirira kare akwari kire okorwo ndwe acha okorwo tuturaga na wabotugatira andũ acinga tarekendekie kaundu kamwe kweli mwana kinwa heo gĩtĩ of course I am qualified no ndenda kuga atiriri Waihũra gĩtiriha number 1 uria ngwiraga ati niĩ ndenda kwamba kuona grassroots development tariu kuria target itu kurio thaya andũ acio ni kana nĩ ngathuruka ndigathurwo matura macio maitũ tu operataga foundation ni itu kurimo ndreda o mundu na nĩguo twenda kuma support ati o muci handu hothe hena kamugunda mundu ahande mikrofia yake 10 nĩ kamahebia wa muico ũguo gwaikara ndauga andũ a Meru ũrĩa Mheshimiwa Moses Kuria araugire nĩ matu support kahinda kanene mũno ndataratongoria ndauga nginya Mheshimiwa Muthaura niwe warĩ engine wa thirikari ya Kibaki rĩu tũno twareherwo Mheshimiwa Kindiki haha rĩ na ithuĩ rĩu nĩtũtige siasa ici Mheshimiwa Kindiki tũmũnyite mbaru atutongorie na tũnyite na thirikari nene okorwo nĩ miradi ĩrĩa ĩrendwo kũrĩa na rĩu no amenye rĩu okorwo ta Mheshimiwa Kindiki rĩu niĩ ndĩ chairman wa MCA na rĩu niwe mũnene essentially niwe mũnene wa devolution we expect him atuteithie to central ona Kenya othe maundu maria mama MCA mothe tukoretwo tugikate tukirwira twarutia tukirwa nake ri tutijeguna kiugo kĩa mũico nawe kiugo kĩa mũico ri he muthuri wa kuria Kieni witagwo aranjira atiriri reke ndenda guthomera muthuri uyu aretwo Moni Isaac Ngigi Kieni wa kuria Kenya iti apaso ndaranjira ngugeithie ni murata wakwa maundu macio uratwira haha ni turaigua wega he muthuri uturauga ningagura ng'ombe wa mĩaka vote ningagura ng'ombe wa mĩaka 50 aya gutiri undu mari meka tutapanga tumepanga mwezi ujao gutiri kitu kianyu kiruga turi tuona ni uraria wega muno kuiga ni uguthi ground ni uguthondeka twageka fara gwitu fara murakorire Uhuru agete nduthiari mu ugenda ndoke gutwara kindu umuthi tuone waona fara ni rako ni thirikari tige uraka kiugo kĩa mũico mũtanahuria arakire fara ati gwitũ mũndũ enda gũkinya tĩri athia mũgũnda Uhuru ni ararutĩte wĩra mũingĩ mũno na muonanie barabara iria mwakĩte tondũ nĩ tũgoka he kandi yanyu na no turageria kumusupport riu ni turokire thirikari-inĩ twamwĩra nĩ kũgũrũ kũratura niguo tugutheca cira mwatiga kuga ni mutwe tu ithuĩ twina expert na andũ a gwitũ gĩtarũ kia Mount Kenya nikiratigire kurora muhirga riu kirenda Joshua indo iria kirareherwo tungimenya twina minister mugwanja na gutire mundu uramamenya ri no uguo Gachagua areteirwo irua ria kuriyo Kindiki ona murango ndukahingurwo atiriri kiugo kĩaku kĩa mũico na ndĩndĩ atũrako nĩtũmwagĩte mũno thengi na kiuria kĩu nĩrenda kũririkĩria atũrako wa mbere njuge niĩ ndirĩ mũtu wa ndũĩ arĩ thutha wakwa tũgĩthoma mũndũ nĩoragia fresh iria ciokire thutha niĩ ndirĩ mũtu wa gũkana mũrata wakwa mũthuri ũcio nĩ wa gwitũ okay niwe mũmbunge wakwa secondary tuthomete ĩmwe
ndina kihoto giothe gya kumutetera Okay. Murata wakwa na wira uria arutite naguo gakorwo ni wira mwega muikari wake haruri ndirabatara gutaririo wira wa mwezi mwande ndinyoro ni oyi githomo kiria kirihagwo ciringi 1000 tamu mwaka ni 3000 ni oyi uhoro wa thitima matũra-inĩ utambite gutamba muikari wake haruri ni oyi ramine irekirwo barabara cia kuria meftate no ni irekirwo maramu muikari wake haruri ni maundu macio mothe no ngirikia ngugago na ni bwana kiruga thuku Professor Kithure araheirwo wira a principal assistant to the president. Ucio nugo wira wake. Ona mumoria aranyuire muma gutuika muteithiriria wa president. Ndananywa muma wa gutuika mutongoria wa kirima. Oguo tutikamugeria gacira karia twageririe rigathe wa gacagua. Gakwambiria kumwita mutongoria wa kirima. Professor Kidiki ni principal assistant to the president. Alekereria rute wira wake wa principal assistant ati tukiona Professor Kidiki nituramenya ni gutumwa tumitwa hau ni president eke oguo tondu twambiria kumuhuriria ati riu kwambia ukariwe ni kingpini ni kinyikunyi wala kuga ambiria kuinirwo ni nyakenyo agoikio kalima kau ramenya ni power ni thia ekona ta twikire kinyi na ngirikia njoke njugio tugitire tutige gutura bururi uyu ta tugathie tugacoka muthenya wa muthe watuka tutikawona ringi miaka ino twinayo tondu thirikari tutikina president ungi kwa kahinda gakari tunyitirire uyu nigetha o muthenya tukagetha kindu o muthenya tukagetha kindu tungega kugetha miaka ino iri na nuthu iyo uramita tugekora 2027 o tugicoka haha masani ma muikari wa kirima kana muikari wa Kenya tuna Kristo no karamo makirwo no ngirikia fiu mutungatiri gathuku ciana cia form 4 ciana cia form 4 no ireka kigeranio tumendithĩrie ũhotani na please kuu kĩrathi-inĩ kwanyu gutina inegene mutikareke inegene riri na gukunja ri affect uria mureka akirwa thuku marihagwo ni kwaria agicini marihagwo ni kwaria angikorwo siasa onera ngurekagia na kugo angikorwo siasa ona PA wa Ndindi Nyoro PA wa Ndindi tumana Joshua na kiruga wa thuku na oiga president kianyitirerwo kena thina George Gicini niyo tumana umuthenya umuthenya atafara itu ya kimuri na twina mwihoko maundu maya tweka kimuri thiini wa kimuri ni nyumukaga na imuri cianyu kuria matũra-inĩ bara magena wagicoka Nyeri ukire governor Kahiga congratulations no doctor no kingpin wa Nyeri riu na acha itisio governor witu congratulations ni aratwikire ndagitari na no amenya mundu ari kugia na PhD ru umenya ni aradropire ginya ciugo ta icio cia kama baya PhD makiugaga uguo icio yari cia hau PhD ya miaka 7 of course no iyo ni njega na twamurira ruthi ndauga tunyitirire president tumu support dinauga nguga tumunyitirire tari kindu kiragwo niguo to support ya na ni kwambiriria MCA MP governor senator women president to nio twina ihinda riri maundu maci makeiga ngai ni agatongoria na itha tukamuhari ga 12 thimo 13 kamuhari ga 12 roiga undu mutanye ungiikario muno ni urwaragia mundu ngoro no kirigiriro kihingitio gitwikaga ta muti wa moyo thimo 13 undu mutanyo ngikario muno ni urwaragia mundu ngoro no kirigiriro kihingitio gitwikaga ta muti wa moyo ni ndemuganira karugano ka kiura na kangauru kiura na kangauru no ti umuthi no ni ndikagana riria karugano ko gatagata urwo undu kiura mukandirikanaga kiura na kangauru na kage ka kebu na warufuku na ti rabbit wa kafuku wa mabuku uria wa githaka ngakoro kwa ile tukoro nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 thini wa radio Inoro ino twareitwa ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 muthenya mwega ngai wa mwemwe kuri ciana ciothe ireka igaranio congratulations muhotane mukugerio kiria muthomete mugie na muthenya mwega